Nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga irĩ ũira, arĩa matũnyũrũra nĩmamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Kamũtoe kamũtoe ma Ngai witũ. Kamũtoe ma Ngai witũ. Come on, give him a dance. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩngo tũine kamũtoe. Kamũtoe Ngai witũ. Twahota atĩa kũmũinĩra tũine kamũtoe Ngai witũ mũtimoe ma ũrĩa tariĩ Ngai witũ. Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa twahota atĩa twahota atĩa Kũmũinĩra, kũmũinĩra twĩngombo. Twahota atĩa kũmũinĩra, kũmũinĩra twĩngombo. Twahota atĩa Twahota kũmũinĩra, twahota atĩa kũmũinĩra twĩngombo. Twahota atĩa kũmũinĩra, kũmũinĩra twĩngombo. Let me hear you say. Twahota atĩa kũmũinĩra, Twahota atĩa kũmũinĩra twĩngombo. Twahota atĩa kũmũinĩra, Ngai kũmũinĩra twĩngombo. Twahota atĩa Twahota atĩa kũmũinĩra, Ngai mũnene kũmũinĩra twĩngombo. Ngai kĩhoti. Twahota atĩa kũmũinĩra, Twahota atĩa kũmũinĩra. Asante sana. Etagwo Karo Wanjiru. Ĩno rwĩtagwo Kai Mũtoi. Good morning to you. Happy happy new month, mweri wa October. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ ti first. Embere a Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Ĩni tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie. Kai Mũtoi. Kamotoe. Ũrĩa tharie Ngai witũ, Ngai witũ, nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra? Thank you so much, Karo Wanjiru, Kai Mũtoi. Thaa 4 mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 30, thaa 4:30, na nĩ Tuesday, nĩ Tuesday ya tarĩki 30 mweri-inĩ wa 9, mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2025. Harĩa hothe ũrĩ, good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki? Nĩ ũrokire kũmatha? Aitionagwo nĩ ithayo ici ntugaga na iko twacimatha, twacimatha, tũcione, twaciona irũmie moko, ciarũmia moko, nake Ngai atũteithie gũciramata. Uga yes. Nyĩmbo Rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa 7 nĩ mathaa 3 ma kũmatha na gũthũkũma na gũcaria indo nĩguo irũmie moko. Gĩtoo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa kĩa mcerere. Ũyũ arĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM, na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda, gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku ĩ Kenya na kũrĩa na Kenya. Karibu karibu sana, twĩ live mwena wa Facebook. Angĩkorwo nĩ ũkinyĩte mwena ũcio, good morning to you. YouTube twĩ live, kũu nĩ Inoro FM, ona kũu ĩkorwo wĩ kuo, good morning. X nĩ Inoro KE, TikTok Inoro FM. Kũrĩa kwa SMS, thiĩ kũrĩa gwa 22989. Reke tũmenye we, how is your Tuesday morning? Ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mweri ũyũ wa 9. Ũguo nĩ kuga rũciũ nĩrĩo mweri 1, ti ũmũthĩ. Mameraga. Ah, no mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tuga okĩra rũcinĩ wa mathaa, wakora na hinya wa kumagara kwĩra kana gũthiĩ point A nginya point B, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, ona ti kwagĩrĩra, aca, ti gũthinga aca wa mathaa. Tugaga nĩ thano tugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũhoyaga favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ kũu tũthire. Mũndũ wĩ thoko-inĩ akĩendia kana agĩthogora, mũndũ na matatũ yake, itha wĩ ndereba kana wĩ ndonda, ona kana wĩ aya metagwo kamagĩra, good morning. We ũthiaga na nduthi, either wĩ kamumu kana mwĩ handũ mwĩ stage ũguo, kana wĩ mũndũ kĩũmbe, wĩna mũndũ ũkuĩte ũkĩmũtwara handũ na wĩ thĩinĩ wa Inoro, onawe good morning. We wĩikarĩte wĩna ngara ciaku, wĩna mbucarĩ yaku, mũkawa waku, wĩna gatuka gaku na wĩ thĩinĩ wa Inoro, good morning. Ntukenaga muno twamenya twĩna mũrata tawe. No kĩndũ tũkwamba gwĩka, reke twambe twambatie wũiro na ihenya rĩu nĩguo twĩthagathage tũmathe indo. Njĩtagwo Wakaresh. Embere a Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, Mameraga eni tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Ngai mũtoe, Ngai witũ. Kamotoe Ngai mũtoe, ũrĩa tharie Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Kamotoe ma Mũtoe, Ngai witũ. Motimoe ma Ngai mũtoe, ũrĩa tharie. Nyĩmbo cia Ngai Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Come on, give him praise. Rĩu tũhana ũguo twĩtiarĩ kũmatha thoko ya mũthurwa, thoko ya gĩkomba, ndagoreti thoko-inĩ, Kayole market, Mojawana market, Kariobangi North thoko-inĩ, Gĩthurai thoko-inĩ kũhana atĩa gwĩ thayũ, mwena wa Kagio thoko-inĩ, Nyĩrĩ thoko-inĩ, Karatina thoko-inĩ, Nyahururu handũ ya rũma. Ũmũthĩ reke tũkũngũĩre arĩa makoragwo mathoko-inĩ, nginya mũndũ na gathoko gake kanini ena tũthũkũma twĩ hau, tũ spinach, tũnyanya, so long as wĩna thoko. Ũmũthĩ special dedication ya thĩrĩrĩka ke tũkũnengererie wa matha kĩonagwo nĩ ithayo. Njĩtagwo Wakarish kana Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi, Ndeithi nĩ baba onania nyina wa mzo na niĩ ndĩ fiti mũthikĩrĩria, ngendwo ngamenyererwo ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Ndoka tũthũkũme. Good morning. Good morning, good morning, Wakarende. How are you? I'm very, very fine. Ndakena nĩ gũkuona. Hey, ona ndakena nĩ gũkuona. And today you are in a trouser. You are in a trouser after drinking us for 2 weeks with the dresses. Ndiregete gwĩkĩra. Ndĩregete gwĩkĩra mũbuto. After drinking us with the Menya nyĩrĩ mũbuto ndĩtagwo mũbuto, wĩtagwo thuruarĩ. Mothe ekĩra thirarĩ. Mothe wauga ndũgwĩkĩra karinda. Na, thirarĩ kidogo. Wauga wĩkĩre thirarĩ. No kwĩririkania. No nĩ Ngai mwega. Ĩĩ. No menye mweri wa September nĩ wathira. Ũyũ nĩ waunĩkĩrĩria ũguo. Yes. Ĩĩ. Yes. No we wĩ mbere na mũthenya ũyũ. Niĩ mũthĩ ndĩre ciana. Ngai nĩ egũcokia tũtwarane. Cio nĩ harĩa ha bote bote. Nĩ bote rĩu we ũrona tarĩ rũciũ ĩthirange mathirange. Ciana gũikara ndaikara mũno, ndaruta wĩra mũno. Ĩĩ. Rĩu ndona tũkinyĩte nginya rũciũ tiarĩ. Oh. But Ngai nĩ mwega. Ĩĩ. Twakĩheo hinya wa kũroka Ithe tiguo. nĩguo tũmathe indo. Na niĩ ndirĩ na ũru. Karibu sana. Ndaroka niĩ ndikomaga mũno. Ndikomaga mũno, niĩ ngomaga mathaa ma tũkomaga mathaa ma rĩrĩ, mathaa ma thaa 7 gwakwa. Nĩkĩ mũgĩka atĩa? Ndi atĩrĩ toro tũtakoragwo. Igwe ndĩroria wega nĩ mũciĩ wĩna mũthuri na mũtumia. Good morning. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Thaa 7 mũgĩkinyagia mũgĩka atĩa? Ona thaa 8, thaa 9 niĩ ndiendaga, tũtikomaga ona kaba tũcũngĩre hau. Nĩkĩ? Ĩĩ, kaba wamenya rĩu o mũndũ ndĩ arĩ gwake na o mũndũ he mũtaratara wa gwake. Rĩu niĩ wa gwakwa ona ingĩkinya thaa 4, ona ingĩkinya thaa 2, ona nginye tene biũ, tũtingĩkoma tene. Mũtingĩkoma thaa 7 takinyĩte? Tũtingĩkoma thaa 7 takinyĩte. Rĩta ici tũkomaga nĩ thaa 6 na 40. Earliest. Ĩĩ, earliest. Tũkomaga thaa 6 na 40 nĩ tondũ rĩrĩ tũngĩkoma tene rĩ, mũndũ nĩ athimaga gwake nĩ tondũ ndanakoma tene maita maigana ũna nĩgetha ndige gũkomaga tene rĩ, mũtumia wakwa rĩ. For once, for once nĩ watwĩra story ya mũtumia waku. Huh? Ah, funguka, hingũka. Mũtumia wakwa rĩ, tũngĩkoma tene aiganagia toro mbere. Na ti ũrĩa wa acrobat. Wakarĩndĩ ngũkũringa, wakarĩndĩ ngũkũringa. We korwo nĩwe no ũkorwo nake ũcio acrobat. Tondũ nĩ warathimirwo rĩngĩ. Rĩu rĩ, nĩ kũnjĩra onawe rĩu kana ũgĩtwĩre? Ũgĩtwĩre. Mũtumia wakwa rĩ, wakarĩndĩ rĩ, na nĩ ũgũthikĩrĩria, nĩ ũkweheria baba nĩ ndarathima mwandamu ĩno eherie meciria mau ma acrobat tondũ nĩ njokagia thutha mĩaka mĩingĩ baba. Ndakanangwetere yaku Robert rĩngĩ, nĩ ndakũrathima. A new beginning. A new beginning. Ndũkanangwetere yaku Ngai nĩ Robert. mwega, nĩ waheirwo ũngĩ. Ndũĩ we. Rĩu rĩ, mũtumia wakwa ndiendaga tũkome tene. Tondũ atũngĩkoma nginya thaa 5-inĩ rĩ, kumania na hau nĩambagia kũrota. Na ndarotaga maũndũ mega. Mũngĩkoma tene. Ii tũngĩkoma tene, Mũtumia aiganagia toro. Aiganagia toro rĩu agatigwo na mathaa akarotaga. Ara thĩna wake arota ciũri, arahota kũrota ndĩmũteng'eretie na banga kana ngĩmaramara. Wona iroto ta icio, arota ngĩmaramara. Kũmaramara nĩ gwĩka atĩa? Kũmbana. Ona he ndĩronetio ndĩ gwaku. Ona arota ndĩ gwaku. Okĩra augĩte mbu, akauga ndĩ ngũmũtema na ndĩ hau toro niĩ. Aga rĩngĩ nĩ egũkĩra agurumũke auge gũkũ ndararara, nĩ kũringana na harĩa ngora rĩu kĩnyo kĩroto-inĩ. Ma ndingĩikarania nawe rĩngĩ kĩmaramari gĩkĩ. Mana nĩ iroto. Akarota ũru, akarota mami amũgarũrũkĩte, mami akendo ci mũhiki ũngĩ. Ata kũrota mami akendo ci mũhiki ũngĩ, akiuga atĩ ndekwenda ahikio nĩ mũriũ. Nĩkarotaga maroto moru. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, Tũtigakoma tene. Tũtigakoma tondũ tũngĩkoma tũcereirwo arotaga tũ Maũndũ mega, eh? Ena kana. Gakari. Ĩĩ, ena Mwendanĩte. twendaine. Ona nĩo anyitagwo rĩmwe ũguo, rĩu akahĩmbĩria, rĩu tũkomete tũrĩ acerere, arotaga tũroto twega. Twega. Ona rĩngĩ maumĩrĩra magakorwo meme Me mega. me mega makĩroto kĩu. Ũgateithĩkĩra o kidogo. Na he ũndũ angĩrota ndeithĩke. Ũngĩkoma tũcereirwo ona anyitĩte njuĩrĩ yakwa ũũ, kanjĩra hutia rĩngĩ kamonde, tondũ nĩ arotire tũkĩrwo Mũkĩrũa. Tũkĩrwo, akauga gwakwa ndangĩenjerwo mbuĩ, no Ngai no mwega. Rĩu nĩkĩo rĩngĩ wonaga rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ ũguo mohoro magĩthomwo, ngathiĩ Ũgacũnga gũcũnga kidogo. ngacũnga harĩa rĩngĩ ngenda kũnyua tũmaĩ. Nĩ nyendaga gũikara ũguo. Ũkũmenya mũndũ waku. Ngũmenya mũndũ wakwa, ti atĩ nĩ toro itakoragwo, no ndiendaga gũkoma tene. We ũhana atĩa? Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Kĩambĩrĩria ndoge kũritũĩre mũno, wambĩrĩirie na thĩna, no thĩna ndũrĩ mĩri. Gũtirĩ mũndũ wanaciara. Thank you, thank you so much. Etagwo Lois Kim, rũrũ ĩtagwo thĩna. Ndũrĩmĩri nĩ kũmenagwo mũndũ ũrĩa ndo Ngai akamũteithia Ĩĩ. andũ makamaka na ndĩrerwo atĩrĩrĩ Yes. angĩgeithia andũ arĩa me mathoko-inĩ arĩa me mĩkawa-inĩ arĩa Yes. me saruni-inĩ rĩ Ah. nĩ ndariganĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno me mĩgũnda. Ĩĩ, na angĩ me mĩgũnda maihũrĩte kũu. Wanasema hata wao Ĩĩ. maririkanwo na merwo ona ũmũthĩ nĩ mũthenya wao wa favor. Nĩguo nĩguo. Kũndũ gwĩtagwo Rũirũ gwa Kairũ. Yes, yes. Sakaranja arauga kũu no mcirĩrĩ. Yes, yes. Good morning atũhe hamwe mũtambo-inĩ nĩ John wa Kahedimeni, asante sana. Ĩĩ. Mĩthamo wa Ndundu thengi mũno arauga ageithire Steve wa Kĩrũgũya level 5 hospital. Nĩguo wakarĩndĩ thĩna nĩ umagwo, thĩna ndũtũragwo. Ngai nĩ okaga akoya andũ ake, andũ makagega Amen. nĩ tondũ nĩ wa ma na nĩ mwĩhokeku. Amen. Kwĩ hĩndĩ baba athiĩre na gũkũ ena gũkũ e mĩhang'o-inĩ ya kũhunjia na gũkũ Tanzania rĩ, nĩ ũndũ wa kĩnangobu heho na kĩ rĩ, mami nĩ ahinganaga gĩthũri. Oh. Ĩĩ mami, mwĩre pole. Pole pole. Ĩĩ, nĩ ũndũ Pole wa- mama Kamode. Nĩ ahinganaga gĩthũri, akaremwo nĩ kwaria, akaremwo nĩ kũhihia, akaremwo nĩ atĩa rĩu nĩ ũndũ wa heho. Rĩu he gatawa twamũgũragĩra akahingũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthenya ũcio ndinũkĩte nako, akĩhingana ũtu Ũtukũ na mũtirĩ na ndawa. Na baba nĩ anyendete mũno, nĩ anjĩhokagĩra maithikiri Na yake. ndarĩ kuo baba. Airway. Airway nĩ anjĩraga nĩ niehokera maithiki. Maithikiri. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩmĩcurũria ngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama gĩkĩrĩ handũ-inĩ ha Ti mũthee. mwanaume. Ĩĩ, ngũhehenga mami ndĩmũguthũkie gathibitarĩ ke hau ga thirikari athiĩ athonde Athondekwo. athondekwo. Ngĩkĩoya mami ngĩmũigĩrĩra naha, Ng'ong'o. ngĩcoka ngĩra Wambũi tondũ mami ndangĩnyitĩrĩra rĩ, aikare hau, ngĩmakua marĩ aya. Marĩ erĩ. Wambũi amũnyitĩrĩre nake mami moko make makĩrehwo haha nda yakwa makĩohwo na karũrigi. Oh, it was serious, eh? Yarĩ serious, ndangĩanyitĩrĩire akĩhinganire. Tũthiĩte erĩ rĩu nĩ kũiga ithaa kũiga ithaa nĩgetha ndĩmũguthũkie harĩa ĩ ngĩthare muoyo wake. Hĩndĩ ĩyo Wambũi no ararĩra na haha, kamande ndũhiũhe, kamande ndũhiũhe, kamande ndũhiũhe. Na mami? Na mamire mamire akarĩtwo gathekere mami witũ. Tũthiĩte rĩ, ngĩona mũtino wa bara. Oh, iwe na mũrwaru. Na nguĩte mami ngĩringa ihiga aringire ndaringithirie mami thĩ gĩthũri gĩkĩhingũka. Kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ arwara gĩthũri. Kuma hĩndĩ ĩyo ndahinganire rĩngĩ kama ndĩrenda kũnjũraga. Aringire thĩ ndaiguire mami agamba ngĩigua hihia rĩmwe kama ndĩrenda kũnjũraga. Handũ ha gũthiĩ thibitarĩ rĩu twathire kũmatha mboga cia gũthiĩ thoko. Acokire namo. Endire hau hau aringirwo aringĩirwo haha mũtwe rĩu no gĩthũng'ũri athire kũhonia tondũ nĩ gĩaimbire gĩtindĩka gĩtambaya gĩa kanitha. Athire akĩhonia kĩronda akĩnjĩra ndũ ha gũcoka na mũciĩ rĩ tũgacarie mboga tondũ nĩ gũgĩkĩire ahinganĩte mathaa ma thaa 11 rũcinĩ. Rĩu agĩkatwo ngĩkagwa rĩ kwarĩ kĩndũ thaa 1 akĩnjĩra ndũ ha tũgĩcoka na mũciĩ rĩ Na ndaona. tũtithiĩ tũkamathe. Oi mangai. Thĩna ndũrĩ mĩri. Na thĩna nĩ umagwo. Thĩna nĩ umagwo. Twakenire maithikiri ĩyo yatahwo nĩ ingĩatũragĩire mami tondũ ona mũthee no amũgũithĩtie agĩthiĩ kanitha ĩkĩbidi matĩ rĩtwo nĩwe ũrahunjia akua mami atĩ maige ithaa twamakinyĩrire na hau maikarĩte rũgĩka-inĩ maithikiri ĩgonyokete kaba ũguo yatahirwo. Kaba ũguo yatahirwo kĩmaithikiri kĩu nĩ kĩngĩanjũragĩire mami gĩa taka- Aciari. gĩa takataka. Ona Ũngĩoragirwo nĩ othe. Ĩni, Mangĩoragirwo tondũ othe. menya atĩrĩ nĩ agũithia mami magĩthiĩ kanitha nĩ amũgũithia ehinganĩte na nĩ waririkana nĩ arũndĩte mũthee nĩ kũhũta magĩtindĩka mboga atindĩkĩte mboga nda ĩkaregera gatagatĩ agacokio ribathi na ndũĩ ndĩrĩ ũngĩthiĩ kwambata maithikiri ũkuanĩtie mũrigo rĩ kĩrĩma kĩhana ũũ ũhinge mburĩki rĩ ĩyo yaga mbere agwĩrĩire mũthee na mboga ateithũrirwo nĩ andũ imũgwĩrĩire ngingo mathiũke. Kaba ũguo gĩatahirwo. Ndaugaga atĩa mũthee? Mũtiahe mboga ici. Na nĩ kũmenagwo mũndũ ũrĩa Mũtiaheria mboga. Ngũkua. Ndũe na kũu magũrũ nĩ mwareka ũũ. Tharia araikia. Ĩni nĩ tharia araikia mboga rĩu cimũkomeire haha ikahumbĩra nginya maniũrũ. Kaba ũguo gĩbaithikiri kĩu gĩa takataka gĩatahirwo. Kĩngĩa njũĩ. Kaba mũthiĩ magũrũ mwĩ muoyo. Gĩatahirwo rĩ? Gĩatahirwo nĩ gakurubu nĩ karũni. Karĩa ka mathĩ? Kamathĩ no ete aterĩte mũthee mambire kũhĩtania. Ah, Baba oragia mami atĩrĩrĩ, woire rĩ rũini rũrũ? Baba mami akamwĩra ndũrona nĩ ndĩhĩte nuthu. Mũthee akamwĩra atĩrĩ, ti kaba ũngĩakĩnjĩrire. Ĩkuga atĩrĩrĩ, tiga nĩ mboga iraregire kwendio rĩ, ingĩarĩkia rũni rũrũ tuoe rũngĩ tũgũre gakari. Mũthee akona ĩ nĩma nĩ tũngĩateithania. No rĩu rĩ, harĩa waremeire rĩ, tiho rĩu tuoka twahatĩrwo tũindo, maithikiri ya mũthee, Ndiro. ndiro yakuo, itĩ ciothe ciakuo. Hau niho twathĩnĩire rĩa mbere. No nake ithuĩ thĩna nĩ umagwo. Mwacangĩirwo nĩ society. Tũgĩcakĩrwo nĩ society nginya ndakĩhoyaga rĩu citahwo rĩngĩ. Rĩu magũre kare ga TV, tũgũrĩrwo ga TV. Na nĩ matũkuĩire kĩ ga TV kangĩ tuonaga Inspector Mwara. TV tũtangĩonire tũrĩ othe nyũmba. No kinya ũmwe aikare area-inĩ. Na wĩ hau area-inĩ rĩ, rũndũ acũngaga ĩkate mĩtambo mũthĩ agagũkora hau agagũkomonga. Tiguo acũngĩte. Area ya gwitũ no nginya ithuĩ tũtirĩ twekora nyũmba atĩ rĩu tũrĩ othe tũkĩona news. Aca, mũndũ ũmwe twataranagĩra mũthenya irakĩrĩka mũndũ aranyitĩrĩire ĩrio mũthĩ nĩ mũthoni. Mũthoni agathiĩ hau rĩngĩ nĩ arenda kuona rĩu agaikara acũthĩtie nĩ anyitĩte mũtĩ wa ĩrio no nĩ aracũthia Inspector Mwara. Nĩ mũirũ tondũ yarĩ black and white. Ũcũthĩtie ũguo gacũ ũkarekia ĩkambia kwambatia ũndũ. Nĩ wakora iria ciambatagia andũ ihenya, makambata ihenya kana namba ikambata ihenya. Mũthee agagũkora hau akora nĩ ũcũngire. Ona ũtangĩagĩkire news, ũtangĩagĩkire homework, okorwo nĩ mũthenya waku ũkũnyitĩrĩra ĩrio. Akie. Naguo thĩna nĩ umagwo mũthikĩrĩria. Thĩna ndũtũragwo. Ndũkomongagwo. Ũkire gwa gũchũnga. Ona akĩrĩ ndĩ mathi atuĩkire rĩu nĩ wanyitĩrĩire. Ũ mũkũrũ. Ĩni. Ona akenyaria gacikundi. Nĩ akanyitĩrĩra ĩrio. Akĩhinganĩra hau. Na nĩ kũmenagwo mũndũ ũrĩa ũrendwo. Kĩrigwo nĩ kĩ kĩu kĩrang'orota hau. Ũthire atĩa? Gũthiĩ no mũhoririe mwambe mũmũguthũkie. Inihĩra nĩ yathirĩte. Mũtimũhe maĩ mahiũ. Akaigĩrĩrwo gĩbũyũ kĩhiũ haha. Akarega gũkĩra. Aringirwo nĩ heho hau nja. Nĩ anyitĩrĩire irio. Mũthee nĩwe warĩ kinyi. Mũthee ndangĩaumire kũnyitĩrĩra. No rĩu niĩ Mĩrĩ, Wambũi, Mũthoni, Wanjirũ, Mathĩ. Mathĩ, ithuothe nĩ tũthiaga kũnyitĩrĩra irio. Tondũ rĩngĩ ithuĩ twĩ busy he Mĩrĩ nĩ araruga, gĩbindi nĩ gĩkinye twaumĩte riko. Mĩrĩ e riko mena Mũthoni na Wambũi. Rĩu mũthee nĩwe wĩ nyũmba na rĩngĩ kamimũ gaitũ karĩa kanini gatingĩanyitĩrĩire na mami. Kaigua mami, baba era mami. Nyina Mĩrĩ ta thiĩ ũnyitĩrĩre irio. Tuone wrestling. Mũthee aikaraga ũguo gĩtĩ-inĩ rĩu. O maikia ngundi akaguthũka. Mami nake rĩ, no anyitĩrĩire ahinganĩire hau nja. Nĩgũtwĩra ũhoro wa Wingo Kamonde. Wingo, let's go. Andũ makamaka. Ũhoro wa Wingo nĩ ũgũtũhe? Ndakiuga. Wingo. Ũrathire Mũrang'a maragwĩtaga atĩa? Wingo. Manjĩra manjĩta Wingo, let's go. Kamonde wa Wingo. Anga nĩ mamenyerire, anga nĩ tũgũcenjania. Tũtige gwĩkaga Wingo. Niĩ njugage Citizen Duka. Aca uga Wingo. Ndĩronire na rĩrĩa rĩngĩ ngũthiĩ rĩngĩ Mũrang'a rĩ, ndĩthiaga na ngari ya gũkũ ya Wingo, eh? ya Wingo. Nĩgetha magakĩnjĩta Kamondo wa Wingo rĩ. Makamĩona hau. Makamĩonaga hau. Hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? Nĩ ũhete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru Hihi nũ ũgũkuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ, gũgũtwara kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana hihi nĩ ũcereirwo kuma mĩhang'o-inĩ yaku, nũ wĩhokagĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũtũrĩre waku? Nũ ũgũkuagĩra tũindo twaku hĩndĩ ĩrĩa umĩte shopping, kana gũgũkuĩra tũindo twaku hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũguthũkĩrio handũ? Tũrakũrehera njĩra njega thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao ciothe na Wingo. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka no ũndũ mũhũthũ, no kũ download Wingo kuma thimũ-inĩ yaku harĩ ha Play Store kana App Store, kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425, onawe ũkuo na mwĩnjoyo na mwago mũnene o Wingo. Let's go. Baza muthikiriria kuria gwa View Sasa. Riu View Sasa ni marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela cia rũthiomi rĩaku. Na riu no ihotanire kimanjika kia mbeca kũgerera Jipange na View Sasa. Kwĩna kimanjika gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya, ciringi 500,000, na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi 2 milioni. Subscribe kwa View Sasa oro rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka no ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ nĩguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Na njĩtĩkĩrie na gaterebo nĩ BCLB kana nĩ Betting Control and Licensing Board. Yes, ah. Thaa 5 ĩgĩtigĩtie ndagĩka cigana? Ndagĩka 4 peke yake. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Good morning wa Karĩndĩ na Kamonde. S2 Empire Records. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo no motho wenawe no kũnduga no tani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo no motho wenawe no kũnduga no tani. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Cama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ kuo ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo no motho wenawe no kũnduga no tani. Joshua arĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai aturirie ndu agĩgwĩta Yahweh ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo no motho wenawe no kũnduga no tani. Etagwo Apostle Sammy K no rwĩtagwo nisi. Hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohindirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa nisa nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani Nawe no kũnduga no tani. Baza rĩu tũhana ũguo tũkĩrĩ sawa kabisa. Thank you, thank you so much, Apostle Zamikei rũrũ rwĩtagwo nisi. Tũkwamba kwamũkĩra mohoro ma thaa 5 tondũ nĩrĩkĩtie kwĩhanda. Twarĩkia mohoro ma thaa 5 gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩ tũkuona mũgeni thĩinĩ wa studio. No mũthĩ tũkwarĩria kĩndũ gĩtagwo belly fat. Belly? Belly fat. Belly fat nĩ Maguta maguta maya. marĩa makoragwo nda. Ta maya. Ĩĩ. Ehe, ehe, maria, maria ũhoro wamo. Maguta ma nda. Aria ũhoro wa maguta ma nda. Thaa 5 mũthikĩrĩria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Twambĩrĩrie kũrĩa Nyandarua kũrĩa arutani a JSS kaunti-inĩ ĩyo nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũkorwo rungu rwa arutani anene a mathukuru ma mũthingi. Moigĩte marenda maheo wĩyathi wa kwĩramata nĩguo gũtabarĩra mĩhang'o ya arutwo kuma grade ya 7 nginyagia grade ya 9. Oho ningĩ no marenda mandĩkwo wĩra ta arutwo wĩra gũtũra nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC andũ-inĩ a kandarathi iria makoretwo makĩerũhĩrio oro mwaka. Mwandĩki witũ Patrice Mbili nĩwe wamũkĩrĩte makaya mao. Yes, autonomy! Yes, autonomy! Makuĩte maratathi mena mandĩko ma kũhinyĩrĩria thirikari kũmahe wĩyathi wa kwĩyatha na kwĩrũgamĩrĩra na arutani arĩa matarĩ mandĩko mawĩra mandĩkwo wĩra kũhĩtũkĩra TSC matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a secondary nĩkĩo KUPPET rũhonge-inĩ rwa Nyandarua Julius Macharia nĩ maugĩte atĩ nĩ wega thirikari ĩmatangĩkĩre na njĩra ya gwĩtĩkĩra makorwo mena ũtongoria wao na kweheranio na arutani anene a mathukuru ma mũthingi na ningĩ arĩa matarĩ mandĩkwo ro makĩandĩkwo kũhĩtũkĩra TSC makiuga nĩ makoretwo makĩũmĩrwo nĩ kahinda karitũ wĩra-inĩ ũyũ wao. Ama rĩtwa njĩtagwo Faith Wanjikũ. Our JS turenda uhuru kana independence. Nĩ turenda kwĩrũgamĩrĩra ithuĩ tũrĩ JS tũkorwo na administrators aitũ na turenda atĩ gũkorwo na career progression cirĩ very clear for us na tuweze at least kujua mahali tunaelekea. Jina naitwa Faith Wangoi Kimani. Faith ni mwalimu wa JS na tunahitaji JS iweze kujisimamia. JS. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki Julius Macharia nĩ augĩte atĩ nĩ atwarĩire mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩao kĩa kĩbũrũri ũrĩa nĩ mũmbunge Emuhaya Omboko Milemba memorandamu ya kuona atĩ arutani aya mena wĩyathi wao wa kwĩrũgamĩrĩra na ndereti ĩrĩa augĩte ĩgakorwo ĩgĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri ihinda-inĩ o rĩothe. Korwo cikĩiguĩka thĩinĩ wa parliament ndĩratwarĩra memorandum ĩyo Mheshimiwa Omboko Milemba niwe mũmbunge wa Emuhaya na niwe chairman wa KUPPET na no aikoragwo e member wa committee ya gĩthomo thĩinĩ wa mbunge. Arakĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa Jumaine rĩ maũndũ macio aneo kuma Nyandarua nĩ magakorwo magĩtwarwo committee-inĩ ĩyo na nĩgetha ma generate debate. Ngĩribota Inoro FM kuma thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mwĩrĩ wa kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 25 kĩrĩa kĩagũire ndururumo-inĩ ya mũtitũ wa Kĩrĩnyaga mwena wa Kĩmunya Gĩcũgũ nĩ ũrarutirwo hwaĩ-inĩ wa ira nĩ ethambĩri John Rimui kuma itũũra-inĩ rĩa Ngeca kũrĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mathiĩte mwena ũcio marĩ imwana na airĩtu makĩria ma 100 kwĩrorera ũthaka wa kĩrĩma, no ĩndĩ agĩtindĩrũka makĩhũrwo mbica na andũ a nyũmba ya kĩmwana kĩu matongoretio nĩ nyina Veronica Wanjiru na mama we George Mũtũra marakoretwo ndururumo-inĩ ĩyo nginyagia mwĩrĩ ũcio ũronekana. Amarĩtwo nĩ George Kĩhugio Mũtũra, nyumĩte mwena wa Limuru, handũ hetagwo Ngeca. Njũkĩte gũkũ gũcaria kĩmwana kĩranjĩta mama, kĩrĩa kĩrarĩkire kũgĩa na mũtino mũthenya wa ira hoti-inĩ ĩno. Rĩrĩa tũranyitirwo nĩ riboti, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrekire tũraire tũgĩũka. Nĩ mũndũ wĩkĩtie college na akoima mawĩra-inĩ make, na ona kiumia mararĩ nayo nĩ andũ nĩ andũ nĩ andũ o agima. Tondũ ithuĩ aciari tũtiramenyete wega mũthiĩre-inĩ wao. Kwa marĩtwa njĩtagwo Maxwell Ngugi, aba betagwa Kang'ere 2 thĩinĩ wa mũtitũ wa Kĩmunye, na nĩ barĩa mwanake ũmwe aragũire ira makĩthambĩra makĩhũrana mbica. Njĩtagwo Florence Wanjiru wa Somba, nyumĩte Mũrũri, na njuge thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkire nĩ ũndũ wa mwanake ũragwĩre rũĩ mũthenya wa ira, mokĩte gũcera na yuthi arĩa mangĩ moka marambĩrĩria kwĩbutĩra makĩbũranaga mbica. Mwanake ũmwe arathiũrũrũka mwena wa ndurumo ũcio ũguo ũgwĩte, na mwanake ũcio ũgwĩte njuge nĩ kasini ya mũthuri wa Maindota na kwao nĩ Limuru. Gũkinya aba thĩinĩ wa ndurumo ĩno mĩciĩ ĩbaracama tondũ ĩ rũtere rwa mũtitũ, na kuma bau mĩini-inĩ kũrĩa mĩciĩ ĩrĩ nĩ tũrĩingĩra bandũ ka distance kanene mata kilomita 1, tũgacoka tũgekũrũka kĩbari kĩnene ma tũgakinya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩretwo Kang'ere. Kwa makwa njĩtagwo Joyce Wambura wa Kamau kuma Kĩmunye. Tuone batũngĩkinya gũkũ tuone mwanake ũyũ mbura aragwĩre. Tũrĩkĩrie kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mĩrũthi 6 nĩ ĩraheirwo thumu nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Naroko hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra ũgendi thĩinĩ wa thĩ mũthĩ wa Jumamothi. Mũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Ole Sugut mwena ũcio Jackson Ole Mpario oigĩte nyamũ icio itiahereirwo thumu rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Oho oigĩte mĩrũthi ĩyo mĩthĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũrigitwo nĩ arangĩri a rũhonge rwa KWS na no ĩrathiĩ na mbere kũigua wega. Aranĩirie na mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua. I am the executive director of Oloisokot Conservancy. I saw a story circulating in the media about lions that are poisoned. Yes, it is true. Ni vijana wa barubaru wenye walizaliwa pale conservancy yetu. Tumewachunga ikiwa ni watoko mpaka saizi, na wanatembea all over kutoka conservancy na pia wanatoka kuingia huko kwa vijiji. Na askari wetu wakiwa tu normal patrol, because ni simba wenye tunawa monitor sana, walikuwa in that patrol wakawakuta kwa mwisho ya conservancy kabisa, yenye conservancy naishia, alafu ni nini kama walikuwa wamepewa sumu. Tukapiga simu tukaita madaktari wa KWS wenye tunashirikiana nao, wakakuja wakawatibu. Tunapenda kusema kwamba wote wako out of danger saa hizi, wako sawa, lakini tunafuatilia hali sana, ni wapi hapo wenye walipatiwa simu. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Rĩu tũingĩre kũrĩa iwanja-inĩ na JK referee mwenyewe aka vice chair. Oh, good. Oh yes. Ndina kauru. Ndũkĩrĩ kuo mũrũ wa ithe witũ. Ndĩho na thayũ. Ĩĩ. Na Kristo wa Ngai nĩaikarĩtie ngoro yakwa. Amen. Ndĩ na thayũ na kĩrĩgĩrĩro. Amen. Na no ndĩrathiĩ igũrũ. Amen. Na ndiguĩte gũtithia. Amen. Na ndiguĩte gũcoka na thutha. Amen. Ndiguĩte na mbere gũthiĩ na mbere. Amen. Gũthiĩ na rũgendo rũrũ. Amen. Ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa Ayubu arathĩnagio. Amen. Kamonde. Kamonde nĩkĩ arauga? Atarĩ mũcara mũthiru. Mũira ta ũcio ũrutagwo mũcara wathira. Uga ti mũthiru na ti mũhutie. Ũrata ũcio. In fact thaa ici rĩ, ndĩrarĩa cia ũ? Yeah? Ndĩrarĩa cia ũ? Atendo? Ona ndĩrarĩa cia guka. Aya. Ndũrambia kũhũthĩra ciaku? Ona cia aciari? Ngũkuona. Rĩu nĩkĩo wĩra no ndute. Thiĩ ũgĩkuona. Ĩĩ. Matakũnjia. Yes, referee na uru. Nĩ wakĩigua kũrĩa Naroko. Naroko wa Kamonde maheo rũtha makone. Kamonde Jumamothi rĩ. Nyamũ rĩ matekũrĩhio ona kĩrĩ. Thirikari nĩ yamahete rũtha mathiĩ nyanjara-inĩ. Monie nyamũ na mahũre mbica mainũke. Oguo na matikũrĩhio onakĩ. Ĩĩ, gũtiarĩhagio tondũ warĩ World International Day of Tourism. Rĩu Kamonde rĩ, na rika rĩake no makuire thumu. Rĩu moraga marateithĩka nakĩ? Ndiũĩ nĩkĩ marendaga kuonania. Rĩu mĩnyamũ ona tiga nĩ gũkorwo nĩ mĩthĩ rĩ, ĩngĩrĩ mĩhurũku ndwĩ rĩu mĩthĩ na megutha, korwo rĩu nĩ mĩkũrakũrũ rĩ, ndĩrakua ĩ? Ĩĩ, ndĩnakua. No tondũ no nĩ no mĩthĩ. ĩhana ũguo kĩrĩa. Ĩĩ, hana ũguo thaa ici rĩu ndĩngĩhura ngi. Ĩĩ, nĩ mĩrũthi oro ũguo rĩu mĩhoreru ĩtarĩ na ũrĩa ĩreka. Kũratuĩka rĩu no kũhenyũka ĩrahenyũka ta ndĩrĩ ĩragĩra. Ĩyo ndĩrĩ ĩroka wega ũndũ atĩ ĩngĩhokerwo maũndũ ma bata. Ona ti thumu, nĩ tũirio tũrĩa twakuĩte twarĩ na biribiri. O, nĩ tũrĩa Itimenyerete biribiri na itimenyerete biribiri na ndania. Baithi ĩnjugaga ũngĩnyitwo baithi ũkĩhe nyamũ Ĩĩ, irio. Ona nginya nũgũ ici cikona haha kĩrĩa. Haha girigiri ici tũthiaga tũkĩheaga marigũ. Ũngĩnyitwo. Ĩĩ, nĩ wohwo mũthuri, Nĩwohwo. nĩ ũkuohwo. Mũndũ agĩthiĩ nyanjara-inĩ cia nyamũ rĩ, kuo thimũ tu na kamera, hũra mbica, inũka. Aya angĩ harĩ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki na hena mũndũ ũhetwo kĩ. Nyamũ icio nĩ irĩ diet ciacio iria irĩaga. Kwanja mĩrũthi ũmenye nĩ endangered species, ti mĩingĩ mũno ũguo. Menye kũndũ andũ maumaga na kũndũ kũraihu Ĩni. Mũke muone ĩno itũ. Ithe ndionire ta rĩu ona rĩrĩa nĩ timu ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ yahotirwo ĩkĩanjia gũthiĩ kũrũra nyanjara-inĩ, no ĩno ĩna haha Angola. Ĩni, rĩndĩ ya CHAN marĩkia rĩrĩa twamahotire rĩ, mathire kũu kuona nyamũ ĩĩ, citũ. marikire gĩthaka Tondũ kwĩrorera nyamũ. rĩu merorere nyamũ cia Kwa gwitũ. gũtikoragwo. Na iria ciaku nĩ No rĩu gũkũ gwitũ rĩ, ciakorwo akamonde nĩ makona ikuagwo nĩ nĩ wega rũhuho. maciũrage, tũgĩthiage kuona cia Tanganyika. Toma mathako. Sawa sawa. Nĩ tuba wa mathako. Anama nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu mũgwanja o nginya iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia timu ĩrĩa ĩgarĩka ũndũ mũna gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu maitho mothe ma Kenya endi mahenya mamakũrĩte ta mbirigũi marorete mũciĩ-inĩ wa Delhi bũrũri-inĩ wa India kũrĩa kwĩna mahenya ma thĩ yothe ma andũ arĩa marĩ mawathe kũrĩa Kenya ĩraingĩra kĩharo na ateng'eri ngũthi Samuel Muchai na John Lokedi magĩetha thahabu ihenya rĩa mita 1500 gĩkĩro gĩa T11. Muchai ũrĩa waikirio nja na njĩra ya kũrũgamio ihenya rĩa mita 5000 arũme nĩwe njorua ya thĩ ya mwaka wa 2017 na mwaka wa 2019 na aragĩrĩra gũkorwo akĩhota ihenya rĩu rĩa mita 1500 kũrĩa mekũigĩrĩra ndira cia ndethi na cara cia hwaĩ-inĩ mathaa ma gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na rekodi na mena mwĩhoko wa gwĩka wega ta airĩtu a Kenya arĩa mũthenya wa kiumia makorirwo makĩmatha mindira igĩrĩ cia betha kĩharo-inĩ kĩa Jawaharlal Nehru Stadium the bũrũri ũcio wa India. Nake goalkeeper wa kĩrabu kĩa Nairobi United etagwo Kevin Odul arĩ na mwĩhoko mũnene wa kũnyita mũbira wega ta kanyau na gũteithia kĩrabu kĩu gĩake gũthiĩ na mbere na gũthaka mbĩtĩka cia CAF Confederation Cup. Odul ateithĩrĩrie mũno kũrigĩrĩria kĩrabu kĩu kwaga gwĩkwo njonorĩtĩ mbere ya kĩrĩndĩtĩ na makiuma ndũrũ ya nguru 1-1 na NECFC ya kuma Uganda na makĩgĩa na kanya kũingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩngĩ kũrĩa magathaka na timu ya AS Sahel ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tunisia. Okay, saving is our thing for the goalkeepers. We don't play inside there. We just stay in the post, keeping the goal. Need to keep the team in the in play all the time. Yeah, so saving Nairobi United today, it feels nice, and I also thank my teammate for pushing inside there. When I see them working hard, I also need to give more in the post. People pushing outside there, my teammates, they need to score, they need to press hard. Yeah, when the ball comes to me, yes, I need to give my best. My personal goals, one thing, I'm aiming to go pro, maybe abroad, and this is a good opportunity for me to show my skills. Na rĩu ngũmenyithia ingĩ igũkenia wa karĩndĩ mũno makĩria agĩcithikĩrĩria na agĩcigua ciĩgiĩ mũthaki wa kĩrabu kĩa Manchester United kana mũthaki wa tene hau kabere wa kĩrabu kĩa Manchester United Wayne Rooney augĩte rĩu ngoro yake nĩ thamĩte kĩrabu-inĩ kĩu na ndarona nyabaro ũrĩa menake Ruben Amorim akĩmateithia gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka wega na ndarĩ na ũgarũrũku ona ũmwe angĩrehe. Rooney ũrĩa wĩna rekondi ya kũingĩria ngolu nyingĩ kĩrabu-inĩ kĩu augĩte timu ĩno ĩtuĩkĩte ciĩrũnde ya kũrundagwo nĩ timu ĩrĩa yoneka na mathiĩ kwĩrorera ngucanio cia kĩrabu gĩkĩ akoragwo akĩmenya no marĩhotwo. It's not good enough from the manager, from the coaches, from the players. It's not good enough, and I don't know what's going on. And listen, I've tried my hand in management and didn't work out too well. So I get it. I'm not. Ruben Amorim is my age. He's my age. A little bit younger. I get that, but he's still a young man yet. I'm sure he's got a massive future. And Muthenya wa Jumamothi Manchester United marumirio ta marefe makurira ndogo ni timu ya Brentford na ngolu 3-1 na rume na point 34 hari ngucanio 33 iria mathakite kuma riria Amorim atuikire nyabara wao. Kwa ihinda riri mari namba 14 na kimera githiru marikirie mari namba 15 maria mari maumirira maria moru muno kuma kirabu kiria kiharukirio ngathi kimera kia mwaka wa 1973 na 74. Na maundu iharo-ini ni bamba moto sana. Jitagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kũrĩ ngothi ĩtangĩhakwo kĩndũ gĩgwĩtwo essential oils direct nĩ ũndũ rĩngĩ wahota kũgĩa na allergy ona kana ngothi yaku ĩgĩe na irritation. Nĩgetha ndũgatuĩke nĩ wahaka essential oils na ciathũkĩra ngothi yaku, ririkanaga kũmĩtukania na carrier oil ta maguta ma coconut ona kana maguta ma olive, nĩgetha ndũkae gũtuĩka ũgũthiaga gũcaria ũthaka wa gĩcaya. Atĩrĩrĩ, reke tũkorwo tũgĩka kaũndũ kau tũkahinyĩtie. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459 *3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũginotada. Mugunda wakora mwari wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere na mũgiti na kĩagaga rũharo menyage ũguo iwacogotha thĩ nĩ kwĩgũthĩra. Watuĩkire wa nyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũgakinya tene na cukuru mũtirĩ thitimaĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ. Ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ ao bataimuĩ na ciari matirĩ mamenyithio. Ririkana wĩ bomu ya mbere na mĩaka na rũgendo no rũu nĩ mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa 3 na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũhiũragio ũhoro ta kĩbĩri. Ũhoro ndũmataga ta iria menyo thiaga ta rũhuho mũtiga Twatigagwo na kĩa kambui ũtũhenagia atĩ nĩ ihera na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga ĩ nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene. Mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko ĩ atĩ wahota gũgĩthoma nginya ona baba kĩendia cia citũ ĩna kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩonekie irabota ndũma cia mwanake. Ndĩrona ũgĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ ũgũthiĩ ũgĩthũraga mata. Ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro ĩ na no iria tũtũire tũrĩaga. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Ayeya asusa eh eh eh. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome, tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Thank you so much. Etagwo Musaimo wa Njeri. Rũrũ etagwo Nyaka Nduma rwĩmbo thaa 5 na ndagĩka 22 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Good morning to you. Kwanyu kũhana atĩa wa mathana ũracimatha aitionagwo nĩ ithayo ici na rĩkorwo twacimatha tũcione twaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen. Twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde. Na thank you so much kũrĩ we ũratwandĩkĩra SMS, kũrĩ we wĩ kũndũ gwĩtagwo Kawaru, kũrĩ we wĩ mwena wa Facebook, mwena wa TikTok, asante sana. Ona we wĩikarĩte wĩ silent listener, asante sana. Na nĩ wageithio nĩ Juthufu Gatongi Msafi. Nĩ ndageithĩka sana. Sansete wa Matara nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka sana. Nĩ wageithio good morning, naitwa Titus na niko kwa mitambo, niko Kithioko. Nĩ ndageithĩka sana. Wa mĩtĩkĩgo wa Mũhohia kũndũ gwĩtagwo Mũhonia ka Mũhonia tuko tunda geithia Kamonde gĩkonyo rĩa geithĩke na macambĩki othe a Inooro FM mageithĩke sana sana. Team Zerere geithĩria Ezekiel Waithaka nĩ mwendia wa thoko gũkũ Kahawa West etagwo Johnny Ngari wa Hema. Nawe nĩ ũrageithio nĩ Miriam wa Nyamakĩma. Nimesalimika. Aranjĩra ako ndani sana ya mitambo. Thank you. Ona mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ aretwo Sami wa Limuru. Thank you. Sami wa Limuru ararĩ kũrĩa mũrĩmo nĩ arambire gũka gũcera. Wow. Anjĩra ngũgeithie sana. Ĩĩ ne mĩtambo-inĩ mũno. Ona nĩ wageithio nĩ mwĩtagwo John Magia, asante sana. Ndagĩtarĩ Kamau wa Laneta nĩ akũgeithia mũno e mũtambo-inĩ. Ona Njeri wa Gathuri kuma Ndeia, Baba Jao Maura Manchester aranjĩra ngũgeithie. Thank you. Mũndũ ũngĩ witũ mũrata witũ mũno wĩtagwo Roda Shiko. Roda Shiko aranjĩra ngũgeithie sana. Thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo Ũretwo Rachel Njenga from Iraq. Onawe nĩ Baghdad. Wageithio nĩ Joan Shwikĩgwa mamake Taraji. Yes, sir. Wageithio nĩ MC wa Mũting'o ehe salimia Dr. wa Kĩng'ara ũcio nĩ Mĩrimĩrĩ kĩaraga na kĩndũ gĩtagwo Kĩrĩnyaga Michael Njogu wa Kĩbirigwi Asanta wa Karĩndĩ geithia Kamonde ũcio nĩ Honorable Safina Kenyanjui Ndarugo wa Ndakaratũ mwĩtagwo Gĩtaũ wa Kĩmata ndakuona Stanley wa Shira Mũrata Bucharĩ Camata onake mũtambo-inĩ Kariũki Mũcũbi wa Gathambi thengio mũno onawe ũrĩ o gũkũ ũgĩthĩrĩrĩka. Gatua Purity Mary wa Mbui Sara Gathendo Esther Du Joseph Gathu Chris Dan Rose Muigai mamake Jaden Joyce Ireri inyuothe mũgeithĩke sana. Veronica Kimani maranjĩra ngũgeithie mũno ona Thuku Thiong'o wa Magumu maranjĩra mawako ndani sana na Sonia Njuguna. Asante sana mwitagwo Ndura Mr. Kamau kundu gwitagwo Kinari thengio Njoroge Trocadero Eldoret asante sana uko mutamboni. Yes, Na sir. nĩ wageithio nĩ Helen ma Ignatius Helen rĩ arauge mutambo-inĩ nĩ atũgeithirie Steve Touch na atũgeithirie millions and million ona kenda muona. Ona mũndũ ũngĩ mũrata witũ ũretwo rĩrĩ Rose Muigai na Oh. Junior Adijoro. Thank you. Othe maranjĩra me mĩtambo-inĩ na matirathengethũka mũthĩ kwĩna thayũ mũthĩ mena thayũ. Matirĩ marambĩrĩria kũrũa eh. Nĩmekwambĩtie macoka ngai ama Oh. Mwĩtagwo Steve Touch arauga tũmũheanĩre pore kũrĩ family na arata a itũra rĩa Kahiga rũciũ wa Ndakandara thutha wa andũ 16 kũhurũka kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara Nakuru Nairobi highway. Oh, yeah. Ũcio nĩ Steve Touch kuma Gĩthumo na tũgathiĩ na mbere na gũcakaya na family ĩyo ũndũ ũcio ti mũhũthũ ona hanini, it is very very ithuĩ tene difficult. tũgĩthiĩ handũ rĩ na tuonaga tarĩ ithuĩ twĩragwo nĩ baba tũrĩa tũrathiĩ gĩ bamĩrĩ rĩ mũthee nĩ atwĩra tũtigathiĩ ngari ĩmwe tũkona rĩngĩ ta aratwĩra ũru tũkona ta ena ta ataretwendera maũndũ mega no rĩu rĩ Mazima, there's nothing much you can do. Yeah. Wageithio nĩ John Kinyozi kũndũ gwĩtagwo Juja Store ako mitamboni na wambui wa Phone Essential Kiambu Road onake aranjĩra ngũgeithia na tũthikĩrĩirie sana. Ona Jerry wa Gathuri kuma Ndeia asante sana. Yes. Happy birthday to me na ũngeithirie Kamonde hau ũcio nĩ Makadams Nyaga Gĩcovi. Nĩ ndageithĩka sana. Twĩna SMS nyingĩ mũno tũgũthiĩ tũgĩcitambũraga o kahora kahora na nĩ wacoka wageithio nĩ Jeff Kawambo. Jeff Kawambo arauga thoko nene ya Kariobangi South gũkũ no Inoro ĩrahuha mĩrũri. Marauga ũmageithĩrie jeshi ya nduthi gũkũ Kariobangi South etagwo Jeff Kawambo ambassador wa Kariobangi South. Ona top fan witũ ũngĩ wĩtagwo Jeff Kuria anjĩra ngũgeithia Oh. ĩĩ mĩtambo-inĩ. Ndũci. Ĩĩ, ndũci anjĩra ndarathũngũthia mĩtambo. Ĩno nĩ forte forte. Anjĩra ngũgeithia. Arĩa weria? No forte nĩ forte. Wega nĩ atĩ forte ndĩrathutũkania. Ĩrauga nĩ kila mũndũ. Ĩratũiganania ithuo. Ona mwene. Na mũgeni thĩinĩ wa studio. Yes. Ata nĩ wĩingĩrire. Forte ĩratũiganania. Forte nĩ haha nginya mwene. Kuma Nyokabi. Othe. Ũthiĩ Jeff. Waihũra. Anjĩra waihũra. Nginya waihũra. Anjĩra gavana we. Forte. Acũngĩ. Nginya gavana. Yani. Wacha. Forte. Kũrĩa nĩ kũraura. Ona no forte. Nĩkĩ gwaka? Gũkĩria kiura mũno Nĩ gũkũ. kũguthũka kũnyitagĩrwo. Kidogo. Kũnyitĩkaga. Nĩ forte. Nambe tũgeithie nĩ mũgeni witũ. Yes. Nĩguo tũmenye kĩrĩa tũthagathagĩire. Sasa mami. Nĩ wekenera. Nĩkĩ ũrauga ũũ? Kana nĩ one? Kana ũrauga nĩ one time? Mũgeni witũ nĩakena. Amenya nĩ forte. Mũrĩ andũ a goro. Thank you. Nĩ mwangenia. Ithuĩ tũikara ũguo twĩkeneire twĩ maica no maya. Ĩni no nyende gũikara na inyuĩ makĩria ya ũguo. Mũndũ oka haha akiuma haha rĩ athiaga e mũhũthahũthũ. Rĩu ngũthiĩ ndĩ forte. Very true. Sawa. Sasa mami. Poa sana. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru no Good to see gũkena. you. Good to see you Na too. ũtuĩka gũtirĩ twagĩcemania. Nĩ niĩ ũyũ no akĩnyona. Tuona Nelly. Yes. Na nĩtwamenya tũkĩrĩkia nawe gĩthaa-inĩ gĩa thaa thita rĩ na nĩtũgũkorwo tũthomete maũndũ maingĩ. Nĩguo. Ta geithia mũthikĩria wa Inoro na nĩguo tũmenye mwerekera ũrĩa tũkuoya. Mbere nĩ nyambe njokie ngatho nĩ kũheo kanya gaka ngeithie athikĩrĩria aitũ othe harĩa mangĩkorwo matũthikĩrĩirie na ngwĩciria ngiuma haha maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ megũkorwo marĩ ũguni kũrĩ athikĩrĩria aitũ. Ĩĩ. Mwĩre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Nelly wa Kuria Nyumĩte o haha just next to you people, ngoragwo ndĩ haha Chaka, nĩho ngoragwo ngĩrutĩra wĩra. Nĩho ngoragwo ngĩmũrigitĩra. Ĩĩ. Ũkarigita kĩ? Ngoragwo ngũmĩta atĩa, njuge ngoragwo ngĩthondeka andũ, gũthondeka andũ as in andũ arĩa mena, I'm a weight loss consultant. Oh, Yes. weight loss consultant. Consultant, yes. Uga mũndũ wa kũrio ciũria cia gũte ũritũ. Ũritũ, mũndũ wa, okay, mũndũ wa gũte, okay, ke tuge na Gũtarana. Gĩkũyũ gũtarana maũndũ megiĩ ũritũ. Ũritũ wa mwĩrĩ na mĩrĩre mĩega. No Kamonde ndĩrona we ako chonjo. Ĩĩ. Ĩ, no wega ũthikĩrĩrie tondũ hihi no ũrĩkira You never mũthenya know about ũmwe. tomorrow. Ĩ, wagĩkinyia 40 hihi no korwo nĩ ũrĩkia nĩ ũrĩkĩneneha. Ona ndethukia nĩ ndĩraigua nĩ njũkĩte wega. Karibu ndagĩtarĩ. Asante sana. Ũthikĩrĩria witũ thĩinĩ wa studio, twĩna Nelly Kuria. Nelly Kuria akorwo agĩtũteithĩrĩria mũno mũno maũndũ megiĩ weight loss, na to weight loss, he harĩa tũgũ focus naho itiguo? Ĩĩ. Nĩ ha? Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maguta ma nda. Maguta ma nda. Tondũ actually kĩrĩa kĩgiaga andũ mũno rĩ nĩ maguta ma nda. Ĩmwe ũrĩa wonaga mũndũ ena layers cia nda. Ti ta tene rĩrĩa tuonaga mũndũ nĩ mũnoru tũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ tene ũngĩonire mũtiakinyĩte hĩndĩ ĩyo. Tene rika ritũ tũngĩonire mũndũ ena nda nene tuonaga mũndũ ũcio nĩ mũtongu biũ. Biũ biũ, it was a status. Thaa ici ti status. Rĩu ona ũngĩona mũndũ ena nda nene ona nĩ kũmũiguĩra ũmũiguagĩra tha tondũ ũcio nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Ĩĩ, it's no longer a status. Ĩĩ. Tũracokeria na Koguo rĩu rika rĩanyu mũtikagerie kũmeria tũta atĩ muonage atĩ no mũraimba no mũraimba mũgeciria rĩu mwĩna status. Ithuĩ kĩrĩa Ũcio tũĩ nĩ rĩrĩ. Nĩ mũrimũ. Mwĩrĩ mwerũ rĩ. Nĩ tũkaheo kũrĩa rũgongo. Hello. Makaheo mwerũ na ndĩrona ũngĩ arawoha na sellotape. Atinde Unaona? yambĩte. Ndĩronire mũndũ wĩyohete na sellotape. Yes. Gatagathire. Reke tũthiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ nĩguo Rĩu tũgĩcokererie ndikwenda mũthikĩrĩria. ndikwenda mohe na sellotape rĩngĩ nĩkĩo ndĩ haha. Very nice. Ĩĩ. Tũracokereria na ndagĩtarĩ Nelly Kuria, na nĩtwerwo tũkũrora ũritũ, na ũritũ ũrĩa tũrarora ũmũthĩ nĩ maguta maya makoragwo haha nda. Yes. Maya mena Uga. Uga, uga wa karĩndĩ. Uga, tũtanathiĩ Gĩkũyũ-inĩ. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mumbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi. Ũndũ nyũngũ ĩno nĩ twahagĩrire rĩ, reke tũmĩakĩrĩrie. Ĩni ĩno ya mahiga matatũ. Ĩ tiguo ni. Na ndiĩ kana andũ nĩmamenya nĩ nyũngũ ĩno nĩ kuga atĩa. Nyũngũ ĩno nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga Ngai, ũndũire na kĩgongona. Ũkeni. Maya nĩ maũndũ matatũ ma mũgĩkũyũ. Na mũndũ ũtarĩ maya andeyũĩ oneho. Ũranjĩrire atĩrĩ tũkĩrĩkia atĩ kairĩtu karutĩrwo mbũri 20 nĩ gatuĩkire ga gũkinya rĩu no kaneanwo gakakĩgĩrwo. No ũranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ekwamba kwĩhakanĩrĩra kũrĩ airĩtu aya akũrakũrũ aya nĩo metagwo mũhando hihi? Aca. Yũkeni. Ĩĩ, na nĩwageithire mũthuri ũgwĩtwo rĩ Mwai wa Kĩbuĩ. Mwai wa Kĩbuĩ nĩ mũthuri ũrĩ kũrĩa Karatina Mathĩra. Nĩ ndageithĩka. Na handũ itekũringana gatũra getagwo kena hau thĩna thĩinĩ kũrĩa Mathĩra East. Mwanake ũrĩa wake mũkũrũ wĩtagwo Kĩbuĩ arakomire. Twĩrĩga kuo mathiko. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ kũmũkomia. Na Kĩbuĩ akome thayũ. Kĩbuĩ nĩ mũranyina mũndũ ũgwĩtwo Vita. Anjamba ĩtagwo Mĩthamo. Nĩguo. Aikaria kũrĩa Zimmerman. Twakĩre kuu na athuri a Kamaya kĩama. Na athuri aingĩ mũno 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 tondũ nĩ mũthuri ũkĩrĩ na ũtongoria mũingĩ. Nĩ wegani. Na mũthee ũcio nĩ agĩkwĩra rĩtwa rĩno itũ mũno. Etagwo Mwai wa Kĩbuĩ. Rĩu rĩ, airĩtu aya rĩ, Benjamin, metagwo airĩtu a mũhando tondũ ti airĩtu a mumo. Mũirĩtu wa mumo rĩ, nĩ ũrĩa ũkoragwo atĩ nĩ aruire kĩmera kĩrĩa twĩrĩga. Nĩ ahĩtũrirwo horo, akamatiaruaga. Rĩu akĩhetũrwo rĩ, kuma hau atuĩka akiumĩri. Na nĩ twokire hau. Nĩguo. Kuma kiumĩri rĩ, airĩtu angĩ mamũtindatindĩka aciumĩri rĩ, etagwo wa mũhando. Na nĩ waru ũyũ tũraria ciake. Wa mũhando rĩ, agacoka gũtiga ikĩrĩti rĩa mũhando, atuĩke Atuĩke mũhiki. Ĩ mũhiki mũgima. Mũhiki ũyũ nĩwe wĩtagwo mũhiki tondũ nĩ arahĩkahĩka arũme mamũhikie. Na rĩu ũroragia ũhoro wa tũthetha ndũgũ. Rĩtwa mũhiki rĩoka na kũhĩka. Ĩni. Yũkeni. Arakĩhĩka ũhiki ũke. Arakĩhĩka arũme. Ĩ rĩu rĩ mũirĩtu ahana itunda rĩ kũgimara rĩ. Na kũhikio no kũbutha. Ayũkeni. Kũbutha itunda rĩbuthaga rĩkarĩo nĩ thigiriri kana nyamũ ingĩ. Rĩtwa rĩtirĩka nĩ mũndũ. Nĩguo. Rĩu haha nĩho mathiaga gũkũ barabara-inĩ makarũgama marĩa ta kĩere kĩa njĩra-inĩ tondũ arũme nĩ matumumire matirakĩmona. Nĩguo. Ningĩ nao hihi nĩ makĩendie tũthendi mũno. Rĩu no angĩkinda arũgame wega na kĩrĩra kĩrĩa ahetwo nĩ aciari na andũ ake nĩ aheanaga wega. Rĩu acio nĩo maruga gĩkũyũ-inĩ tondũ gũtiakĩrĩ ithomo ici ciĩ rĩu rĩ. Na gũtiakĩrĩ ndini ici ikĩrĩ kuo rĩ. Gĩkũyũ kĩarĩ na thirikari yao. Airĩtu a mũhando nĩ maharagĩrio ũcũrũ wa mwere na mũkombi na mwere rĩu wakoragwo ũrĩ mũingĩ. Nĩguo. Nĩguo ũcũrũ ndũkagagate mũno. Na mũhĩa. Ũcũrũ ũyũ warugwo wega rĩ nĩo mategagĩra airĩtu arĩa ahiki agima. Ahiki aya agima rĩ manyua ũcũrũ wega makĩmathirĩkagia rĩ makĩona makĩmona mekũmatica ta mekũmahũra rĩ. Nĩguo. Manyua wega rĩ na ngwacĩ rĩ cia mwenjano rĩ ngwacĩ cia mwenjano ngwacĩ cienjirwo kĩroko kana kĩhwainĩ na nĩ ngũrũ. Ngwacĩ icio rĩ marĩa na manyua ũcũrũ rĩ magakĩrika kũhe aikia a mũhando ciũria iria ta rĩu tũkĩũragio nĩ andũ. Rĩu niĩ ndĩ haha ndĩ makaheo kĩrĩra kĩao kĩa ũgima. Nĩguo. Ũhoro wa arũme, ũhoro wa ngwĩko ĩgoka, ũhoro wa thigo, ũhoro wa mĩikarĩre na arũme harĩa matangĩkinya, ũrĩa matangĩikarĩra hĩ cia nyina, ũrĩa matangĩarĩria ithe kana atangĩthingira wa ithe, ũrĩa atangĩthiĩ kwa nyina rumu ya mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Nĩguo. Ũrĩa atangĩkorwo e wika na kĩmũndũ gĩtehandamu kana handũ hatena andũ agima anake akĩheo kĩrĩra kĩingĩ kĩiganĩte na ũgima. Rĩu maũndũ maya mekagwo ma counseling kana gũtarwo tũirĩtu mataragwo nĩ irĩtu wenzao. Okay. Arĩa agima agima no ti ahiku. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkũ kwa Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamũica mũno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ ngumo no gociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Bas twĩna ndagĩka ta 25 ũguo twĩna ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio na tũramũrĩka maguta ma nda kana ũritũ na ũritũ ũyũ ũgũmagĩra area ĩno ya nda kũrĩ athuri kũrĩ atumia nginya kũrĩ ciana nĩguo tũmenye ũrĩa tũgĩkorwo tũkĩrĩkania naguo. Yes, yes. Na ndagĩtarĩ witũ nĩarageithio mũno hena andũ marauga salimia huyo mgeni wetu ni mrembo sana. Atongoretio nĩ Helen Mama Ignatius. Thank you. Kũndũ gũkũ kwanyu nĩ kwa bata. Nĩ kwega. Nĩ kwega nĩ kwangenia mũno. Rĩu ndĩrenda tũkũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩtwaingĩra kĩrathi rĩ, ũkwenda twambĩrĩrie ha? Ũmũthĩ tũiga tũrarĩrĩria ũhoro wa belly fat. Maguta ma nda. Haya, maguta maya ma nda rĩ, maguta ma nda marehagwo nĩ kĩ? Marehagwo nĩ kĩ na marehagĩra mũndũ mathĩna marĩkũ? Mũndũ angĩmenya atĩa ena maguta ma nda na tũngĩhota kũmathondeka atĩa nĩgetha mathire? Tondũ toguo ndaiga mbere ti rĩrĩa tũigaga mũndũ ena maguta ma nda rĩ kana mũndũ ena nda nene rĩ nĩ mnduci. It's no longer a status. Marehagwo nĩ kĩ kana ũritũ ũyũ wa maguta maya ma nda rĩ ũrehagwo nĩ kĩ? Ũritũ ũyũ wa maguta ma nda kana ndĩracaria gĩkũyũ kĩega kĩrĩa ngũhũthĩra. Ũritũ ũyũ maguta maya ma nda marehagwo nĩ gũkorwo nĩ ũrarĩa calories nyingĩ gũkĩra iria ũracina. As in ũrarĩa mũno no kĩrĩa ũrarĩa rĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ ga sensor Koguo ona warĩa rĩ, ona ũngĩrĩa ngima nene kana irio nyingĩ rĩ, irio icio citiragũteithia. Mwĩrĩ woyaga kĩrĩa ũrabatara, kĩu kĩngĩ gĩgatigwo, like mwĩrĩ ũkaiga like fat deposit. Macio nĩmo makoragwo me maguta ma nda. Koguo kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga, tuge mũndũ ũrĩa wĩ mjengo rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ mjengo ona angĩrĩa akorwo nĩ arĩa carbohydrates nyingĩ na nĩ araruta, nĩ aracina, nĩ araruta wĩra mũingĩ rĩ, nona nĩ aracina maguta marĩa kĩrĩa arĩire. Very true. Koguo ndarĩ kĩndũ atiga Atigagia. Atigagia. Koguo rĩu ta rĩu tawe wĩra waku, sorry to say so, no eke ngũhũthĩre wĩ guinea pig yakwa rĩ, ngũhũthĩre wĩ guinea pig yakwa rĩ, tau tawe rĩ, woka gũkũ obici rĩ, Gũikara thĩ. Nĩ gũikara thĩ, koguo you don't do a lot of exercise. Na nĩ ngwĩkĩrĩte ngima rũcinĩ. Na nĩ ũgwĩkĩrĩte ngima, ũ na ũrĩire yake ũrĩire. We, ũrugarĩ umaga na nda mũnene. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kũhũta kwĩ hakiri-inĩ, ũngĩkira wĩcirie wĩ mũhũtu, wĩ mũhũtu. Wĩrĩre wa karĩndĩ. Tiga kũhenio, githĩ ndona ũrĩa aigana, githĩ ndona ũrĩa aigana aretuaga kijana. Ĩ? Na no amenye okorwo nĩ atumia tũkũraga na ihenya, koguo tũtinie portion ya kĩrĩa tũrĩaga. Koguo maguta ma nda marehagwo nĩ mĩrĩre, ũgakorwo nĩ ũrarĩa nĩ ũrarĩa irio nyingĩ gũkĩra kĩrĩa ũracina. No angĩkorwo taguo no ũrĩire ngima ĩyo na wathiĩ mũgũnda rĩ, ndirĩ na thĩna, tondũ nĩwona wathiĩ kũruta wĩra, koguo ngima ĩrĩa ũrĩire rĩ, Nĩ ĩkũhũthĩka. Nĩ ĩkũhũthĩka. No ĩno ĩngĩ ũrĩire na woka haha gũikara thĩ rĩ, nĩ yake thĩ, to kũimba ũraimba, no kũimba ũraimba. No ti niĩ. Ithuĩ twaragia. Aca, ndakwĩra ũreke ngũhũthĩre ũmũthĩ. Ithuĩ twaragia tũkahũta. Ta rĩu thaa ici ndarĩ ng'ong'o na nĩ tũkũrĩte. Ũhũthĩrĩte energy ĩrĩkũ gũtinda Kwaria. ũkĩaria? Twaragia tũkahũta. Ũguo mũratinda mũgĩiga tũrũgano tũrũgano mũkangenia. Ngai, mũndũ aiguaga ndarĩ ng'ong'o. Mũrakĩnyua maĩ, kũhũta kwĩ hakiri-inĩ, kũhũta kwĩ hakiri-inĩ, it's all in mind. Ũngĩkira wĩcirie wĩ mũhũtu, Nĩ wĩ mũhũtu. ũkũhũta. Yes, ũngĩkira wĩcirie wĩ mũhũtu, wĩ mũhũtu. Ningĩ the more ũranyua maĩ rĩ, maĩ maya mathiaga maka occupy mu rĩu, koguo ona ndũngĩhũta. Tuge okorwo nĩ ta breakfast ũrĩire rĩ, tuge rũcinĩ rĩ, tũcokerere ũndũire witũ, rũcinĩ rĩ, wĩtĩkĩre rũcinĩ no ũrĩe matumbĩ merĩ ma gũtherũkia, no ũrĩe ngwacĩ, na ngwacĩ ĩno ndũgacoke ũmĩikie maguta-inĩ, no ũrĩe ndũma. Koguo ũrarĩa kĩndũ kĩna fiber, kĩndũ gĩgũgũcoka gĩgũteithie. Koguo ndirarega ũrĩe kĩroko nĩgetha ũke ũhote kũruta wĩra, but ũrĩe kĩndũ kĩrĩa kĩrateithia mwĩrĩ. Yes. Ĩĩ. Rĩu tondũ narĩa ngima ndũrahota kũruta wĩra. Niĩ nĩ ndĩire. Niĩ njagĩte kũrĩa na mamenyagĩra harĩa mũkĩre. Niĩ ingĩaga kũrĩa mamenyagĩra harĩa ngamba gũtũmanĩrwo kĩndũ ingĩrĩa. Rĩu naguo rĩ, gũkũringana na rĩrĩ ka metabolism yaku nĩ ĩkaga atĩ na ihenya, tondũ rĩu no ũkorwo nĩ ũrĩaga biũ no metabolism yaku nĩ faster. Ũkorwo wa karĩndĩ nake arĩaga tũirio tũnini no metabolism yake nĩ slow. Yes. But rĩrĩ, belly fat nĩ opoti. Nĩyo poti. Na rĩu ta kaingĩ ũngĩrora rĩ, poti ĩno rĩ, eke tuge one thing ĩrehagwo nĩ kĩrĩa tũrĩaga. Ũmũthĩ ũyũ ũngiuma haha, waima haha ũgũthiĩ woe ngari yaku wĩinũke, ndũrĩ exercise weka. Wona wetia kĩndũ gĩothe ũrenda, no ndũthiĩ, no mũndũ ũrahũrĩra thimũ ũkareherwo haha. Very Koguo true. gũtirĩ wĩra ũrutaga tiga o ũyũ waku ũraruta rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga, gũtirĩ exercise wĩkaga, na no kũrĩa ũrarĩa. Koguo rĩ, maguta macio mekwaga kũ accumulate Nĩ nĩkĩ? makũ accumulate. Nĩ mekũ accumulate. Haya, nĩ ũcokaga ũkona mũndũ wĩna nda nene rĩ, kana mũndũ mũnoru, tondũ ona still, okay, tuge nĩ ta atumia rĩ, atumia maguta, tuge nyũmba ya mũmbi rĩ, maguta mathiaga nda na- Gĩkũyũ. Gĩkũyũ tũmĩte nyũmba ya mũmbi we, tondũ nĩ nyũmba ya mũmbi, maguta mathiaga nda na ũgacoka ũkagĩa na tairi na Na tairi na gũkũ thutha, gũkũ thutha. Ũgacoka ũkagĩa na gĩoko kĩrakwĩra mbaĩ, na ũkagĩa na kĩgorogoru. Macio nĩho maguta ma atumia mekaga atĩa? Makoragwo. Makoragwo. Na okorwo nĩ arũme magĩa na nda nene, makagĩa na nyondo na makagĩa na higo ici haha mwena-inĩ. Tiga kũndora ũru tondũ nĩ ndinagũkinya ndakwĩra ũrĩa. Higo. Rĩu nona maguta ma arũme kũrĩa mekaga atĩa? Mathiaga. Mathiaga. Koguo kĩrĩa ũrĩaga nĩkĩo twĩragwo na gĩthũngũ, you are what you eat. You are what you eat. Koguo ũrĩa ũrarĩa nĩguo ũkoragwo ũhana kamũbira na ũgakorwo wĩna thĩna. Toguo ũngĩrora maguta maya ti mega rĩ, ti mega tondũ okorwo nĩ atumia rĩ, mekĩraga mehe makoset mekĩraga Makuoha nda mani. Ma kũnyitĩrĩra nda nĩgetha ũhote gwĩkĩra gakuo karĩa ũre Karĩa ũrenda. Karĩa ũrenda. Rĩrĩa ũrĩruta gĩkĩnyamũ gĩkĩ rĩ, nda yaku no kũmomoka ĩkũmomoka ĩthiaga Teka ũguo rĩngĩ para, Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ teka ũguo rĩngĩ. Wahora. Ĩkamomoka na tondũ korwo nĩ mega rĩ, mũndũ ndangĩohaga nĩma. Korwo nĩ mega mũndũ ndangĩohaga, no ta ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra irigũ, nona rĩu ũrĩa rĩkĩragwo Kĩrĩa kĩmũtĩ kĩrĩa kĩmũtĩ kĩnyitĩrĩire, ĩkanyitĩrĩra, ũngĩrekia ũngĩeheria kĩmũtĩ kĩu rĩ, irigũ rĩu rĩkaga atĩa? Kũgwa No kũgwa rĩgũaga. rĩgũaga. Koguo na nda ici twanyitĩrĩra rĩ, gũtirĩ gũteithia tũraciteithia. Koguo minute rĩrĩa ũrĩruta gĩkoceti gĩkĩ rĩ, nda ĩno ĩkagamba atĩa? Ĩkamomoka poroporo poroporo. Inaporomoka. So nĩgetha ũ avoid maũndũ ta macio rĩ, wagĩrĩirwo nĩ ũrore ũrĩa ũrarĩa. You are what you eat. You are what you Na ndiragiria mũndũ arĩe, na rĩa rĩrĩa ũhũtĩte. Ndũkarĩe tondũ nĩ ithaa rĩa ranji, ndũkarĩe tondũ nĩ ithaa rĩa capa, na ndũkarĩe tondũ ũrĩe tu tondũ nĩ waigua wĩ mũhũtu, no ndũkarĩe tondũ nĩ ithaa rĩako Rĩa kũrĩa. Rĩa kũrĩa. Tũcoke tũrore irio iria tũrarĩa rĩ, irio ici cihana atĩa. Tũgerie kũnyihia irio iria okay, tau nyũmba ya mũmbi irio citũ rĩ, irio citũ nĩ carbohydrates. Koguo irio citũ rĩ, it's an- Kabici. nĩ energy giving food, amba ũtige kwanjia gũcithũkia. Waru, eh. Amiji. Thubu ingĩ. Na thubu Irio ingĩ. citũ rĩ, irio citũ nĩ energy giving food. Koguo ciĩ energy giving food rĩ, no rĩndĩ nĩ wĩimbĩte wĩna maguta rĩ, wona warĩa rĩ, cithiaga cigastore nda thĩiniĩ, kana kũrĩa maguta ma atumia mathiaga, like fat deposit. Koguo ingiuga ona ci energy giving food rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũgĩte na nda nene rĩ, wagĩrĩirwo, if you can, angĩkorwo ndũrĩ na mũrimũ wĩ naguo, wagĩrĩirwo nĩ wambe ũtigane na energy giving food kabisa. No wĩyume ona thikũ 3 kana wiki Rĩu ĩmwe. Energy giving food nĩ ta kĩ, ndagĩtarĩ? Haya, nĩ tuge atĩrĩrĩ, wakarĩndĩ nĩ ũrĩire mũgate kĩroko, sorry, ngwĩrire ũreke tu ngũhũthĩre, nĩ ũrĩire mũgate kĩroko, ira ũrarĩte chapo chapo na mandathi. Kwoguo rĩ, kĩrĩa gĩkĩ ici nĩcio irio kĩ carb. Oh, Mũcere. Nĩ carbohydrates. Yes, mũcere. Ngima. Ngima. Na wheat products. All eh? wheat product. Rĩu indo ici wona warĩa rĩ, mwĩrĩ woyaga kanyamũ kanini mũno Kanini. kĩrĩa ĩrenda. Koguo kĩrĩa ũtarenda rĩ, ĩigagwo like fat Deposit, deposit. eh? Koguo angĩkorwo rĩndĩ nĩ ũrona wĩna mataĩri, wĩna nda nene rĩ, indo ici no wambe ũtigane nacio. Tigana na Ti ngima. Ti atĩ nĩ ũgũkua tondũ ndũnarĩa. So what you do, wambe ũtigane nacio for maybe for like a week, nĩgetha mwĩrĩ ũkorwo ũgĩcina maguta marĩa already maigĩtwo mwĩrĩ rĩ, makorwo makĩhũthĩka ta energy ya koguo ndũkũgwa atĩ nĩ ũhũtire, makorwo makĩhũthĩka like your energy. Wambe ũtigane nacio. The minute nĩ ũkuona atĩ nĩ wahũa hũa rĩ, tondũ ũngĩgĩtũra ũtacirĩaga rĩ, ũkarĩa just a small portion. Rĩu nambie portions. Ũkarĩa tu just a small portion. Ũkamĩka gicua thani yaku rĩ, ihũrĩte vegetables, kaena gakima ũrarĩa gakima kaigana gakundi Kanini, na thũkũma ci nyingĩ. Okorwo nĩ nyama rĩ, ũgekĩra just a small portion, thũkũma cikorwo nĩcio nuthu ya kĩ ya thani yaku. Ĩĩ. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, wakarĩndĩ, ũria ndagĩtarĩ kana mũndũ no aciarwo na maguta maya ta gũcege wa mũthiũra. Okay, kwĩ maguta meragwo nĩ genetic, but what I believe in, ona ũngĩkorwo uga waciarirwo wĩna kiro 5 rĩ, no ũhote gũthiĩ ũkĩnyihagia tondũ wĩ kĩrĩa ũrarĩa. Koguo nĩ ndakaraga nĩ mũndũ agĩũka akanjĩra atĩ ĩ ndagĩtarĩ, niĩ ona Gwitũ. ndirĩaga ĩ, ndiũĩ noragio nĩkĩ. Ũira wa Ngai ndũngĩnorio nĩ Ta rĩu niĩ rĩera. ngĩrĩ mũira, ndagĩtarĩ. Wakĩ? Ndirĩaga. O we watwĩra atĩ nĩ o we watwĩra nginya ona ritho rĩrĩa ũrarorwo narĩo ta makona no rĩkũmerie. Ndĩmwĩta rũhĩ rwakwa. No aigua rĩu no ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, niĩ marĩ niĩ ndirĩaga no ndiũĩ noragio nĩkĩ. Sawa, one thing, nĩ ũnyuaga cai nĩma? Wanyua cai rĩ, nĩ wĩkĩraga cukari. Wĩkĩraga ciko cigana ina mweri ũngĩgathira rĩ, ũkoragwo wĩongereire cukari wĩigana atĩa ũrĩa wĩkĩraga? Haya, wakarĩ ndĩngwĩrire ũreke tu ngũhũthĩre ta kamũbira gakwa. No problem. Haya, weekend ĩgĩkinya Friday hau nĩ ũthire wanyua cuba ciaku cigana Kido ũna. o baridi. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũgũcoka ũtete atĩa? Eh, ndingĩhota. Rĩu nona okorwo nĩ ta njohi ĩno rĩ, ndiraiga nĩ njũru, but it slows your metabolism. Koguo rĩu ona kĩrĩa ũthire warĩa rĩ, ũthire weka atĩa? Na ndathiĩ ndanyua cuba cigana Wanyua ũna, cuba cigana na ũna. ndarĩa gachoma. Gachoma ndinakũgiria ũrĩe, no rĩu wathiĩ warĩa kachoma gaku na kĩ, wathiĩ warĩa na kĩ? Na ngima na Na kachumbari. ngima. Kenda ngima na kachumbari. Ona ũngĩrĩa, ũngĩthiĩ ũrĩe nyama yaku no mĩrĩe na vegetables rĩ. Nĩ gũgũteithia. Aya, wakarĩ nĩ mũthenya ũngĩ ndĩrakuonire haha, ũhiki warĩ Saturday we. Niĩ na ngĩtua tu ndinakũmenya ma nĩ ũndũ wa irio iria wekĩrĩte. Wekĩrĩte irio no gekĩra meroni hau. Akĩrĩ buffet Hapana. Ĩkoragwo na kamucere na kamũkimo na tũcahĩ, hena ga stew, hena kanyama harĩa gakũkũ na gachapo. Warĩkĩrĩria mũraini rĩ, ũgakora kananathi na kameroni. Reke ngwĩre, inanathi rĩrĩ rĩ, Aha. tuĩka mũndũ mũgĩ wĩrĩ o kairĩtu kanini, ũngĩathire woe kĩ, okorwo nĩ inanathi rĩaku rĩ, kana melon yaku rĩ, ũmĩrĩe with an empty stomach. O ĩtarĩ na kĩndũ nda. Ĩtarĩ na kĩndũ nda. Wambe ũikare ndagĩka mĩrongo ĩyo 30. 30 ũtarĩ ũrathiĩ kuoya irio, tondũ itunda rĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩrĩo either with an empty stomach kana ũrĩe after gũikara ithaa warĩa, tondũ wona warĩa ũtukanie na irio rĩ, rĩgũthiĩ rĩbuthe, rĩtinagũteithia. Nĩ rĩakĩ rĩtinagũteithia. So okorwo nĩ ũrarĩa itunda rĩ, rĩa with an empty stomach nĩgetha rĩhote gũteithia mwĩrĩ. No rĩu rĩrĩa wĩkĩrire gĩkĩ hĩndĩ ĩyo Saturday ndakuonire rĩ, nona wekĩrire irio na ũgĩkĩra itunda, itunda rĩu rĩarĩ useless, rĩtiagũteithirie. Noguo mũthiaga rĩngĩ ũgathiĩ iruga, ũkona mũndũ nĩoya soda. Soda ĩno nĩ yake ya gũikũrũkia meroni. Hakĩrĩ na maĩ soda ĩno rĩ, sorry to say so, niĩ ndinagweta soda nĩ ĩrĩkũ, no kĩndũ gĩkĩ rĩ, You'd rather nĩ kĩndũ kĩongerere, kĩongerere nĩgetha gĩikare rĩ, kĩongereirwo kĩ nĩgetha gĩikare. Preservatives na Icio nĩcio chemicals. cigũgũthũkia, cikũrehere indo ta cancer. Koguo rĩ, nyua maĩ. Nyua tũmaĩ arĩ tuo. Nyua tũmaĩ, na ti ũrĩe ũkĩnyuaga maĩ. Ah, ah. Maĩ nĩ marĩ mũnyuĩre wamo. Na matunda nĩ marĩ mũrĩre wamo. Koguo maĩ rĩ, ta nona njũkire haha mwahe maĩ, tũmaĩ twakwa ndĩranyua tũnini tũnini Kidogo tũnini. kidogo. No ngĩkorwo ndũnyuaga maĩ, nĩ ũgũkora atĩ mũndũ ũyũ rĩ, mathugumo make mena yellowish. Mathugumo make nĩ maranunga tondũ mwĩrĩ wake wĩna a lot of acidity. Koguo rĩ, ũkĩnyua ũgĩthiĩ kĩoro ũkona mathugumo maku nĩ maya yellow, mathugumo maku nĩ maranunga rĩ, menya mwĩrĩ waku ndũrĩ na maĩ ma kũigana. Koguo mwĩrĩ, 90% ya mwĩrĩ witũ nĩ maĩ. Nĩ maĩ, Koguo no water. Ũngĩhomboia ũguo rĩ, ta homboia teka ũguo. Ni kwanza ndikĩrĩ nginya kanyama ndĩnako niĩ. Na ndirege no nĩ karahondera. Wega. Nĩ karahondera. Koguo ndũrĩ na rĩrĩ, wĩna water retention, ndũnyuaga maĩ ma kũigana. Ai. Ndũnyuaga maĩ ma kũigana. Kuma kĩroko nyuĩte maĩ maigana atĩa? Kama gacuba gaka twareherwo haha. Mwathani ũi ũgarũrĩre. Ũgarũrĩre. Kwenda ũkuage na kĩmũtũngi kĩrĩa wakuaga nakĩo. Nĩ no akue na age kũnyua. Nĩanyuaga. Onekane tu nĩ egũkuĩte maĩ. Nĩ nĩ ta kaũndũ kaimĩte ũgakua Nĩ swag, maĩ tarĩ swag. No ndũnanyua. Koguo at least ũka make sure atĩrĩrĩ, in a day rĩ, no anyua maĩ kĩndũ ta rita 2, tũnini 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 tũnini. Na ndakwĩra maĩ ndinaiga cai na ndinaiga njohi, tondũ hau nĩho ũrĩ. Aca, ndiugire. Ĩ ndagĩtarĩ. No mĩbarũthi rĩu. Yes, na ndinaiga njohi, koguo ndaiga maĩ, it's just plain Water. water. Na ũngĩenda maĩ maya magĩe mũcamo nĩgetha ũhote kũnyua maĩ, ti mega, nĩ njũĩ maĩ kwĩ mũndũ nĩ aiguaga no the Matirĩ minute taste. no the minute wamenyera maĩ, ũrĩiguaga tu mwĩrĩ nĩ ũrabatara maĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũtanyuaga maĩ, rĩrĩa aiguaga atĩ nĩ anyotete biũ, nĩ arenda maĩ, mwĩrĩ ũcio nĩ very dehydrated. Koguo ũngĩmenyera kũnyuaga maĩ rĩ, nĩ megũgũteithia na ndũrĩhotaga kũrĩa irio nyingĩ ũguo. Yes. Hena mũndũ ũroria atĩrĩ, ndagĩtarĩ, hena gata gaka tũgĩaga thutha wa kũgĩa mwana, kau nako no belly fat, na kangĩthira atĩa? Reke ngwĩre, nda ĩno ya igũrũ kwenda maita merĩ, kwĩ nda ĩno ya igũrũ na kwĩ nda ĩno ya thĩ. Koguo he solution tũhakaga mũndũ. Solution ĩno ndakũhaka rĩ, ĩteithagia kũhingũra pores. Pores ciaku ciahingũka rĩ, toxins iria wĩnacio mwĩrĩ cigathira. Koguo within the first week rĩ, nda ĩno ya igũrũ ĩkoragwo ĩthirĩte completely, completely. Ĩno yakwa no ĩthire? Ĩĩ. Within a week's time nĩ ĩgũkorwo ĩthirĩte. In a week's time nĩ ĩgũkorwo Seriously? ĩthirĩte. Yes, njũkĩra haha nĩgetha nduĩke kĩguni harĩ we, na nĩ ũrarega hũthĩre rĩtwa rĩaku. Hane nyoka. Flat tummy. Na ndũkũrumana, ndũkũrumana, nĩ ndarega, ndũkũnginya. Mũndũ ugaga nyoka. In a week's time nda ĩno ya igũrũ nĩ ĩgũkorwo ĩthirĩte. Haya, nda ĩrĩa ĩtĩkagi time nĩ ĩno ya Ya thĩ. chini, eh? Ĩno nĩ ĩtĩkagi time no nĩ ĩthiraga, na ĩthiaga together with the love handles. No. Moko nĩ maikaraga ma bye bye, nĩ maikaraga mangĩgathi, no nĩ mathiraga. Kĩgoragoru double T no nayo nĩ ĩthiraga. Ĩyo tondũ nĩ ũkũ notice mũndũ nĩ mũnini no ena double T. Yes, nĩ gĩthiraga. Nĩguo Kamonde. Ndaigua mũnene. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ rĩ njũria hena nĩ watwĩra ũhoro wa kũrĩa. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ tiarĩ rĩ. Already nĩ mũnoru. Exactly, that is it. Ũyũ tiarĩ nĩ mũnoru. Tũgwĩka atĩa nake? Rĩu mũndũ ũyũ mũnoru rĩ, mũndũ ũyũ okay, mũndũ ũyũ wĩna maguta maingĩ nĩ matiendaga kwĩrwo andũ nĩ anoru. Na meho nĩo Na meho, maratũthikĩrĩria thaa ici, ĩĩ. yes. Mũndũ gũtirĩ mũndũ ũkenaga kwĩrwo nĩ mũnoru. Nĩ kaũndũ ũiguaga ndũragakenerera. Very Why should true. you be like that? Ngaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa already nĩ araigua ena part imwe ciake ciĩna maguta maingĩ gũkĩra ũrĩa magĩrĩire rĩ, nĩkĩo ndĩ haha. Mũndũ ũyũ one thing nyambe ndĩmũtare ũrĩa angĩanjia gwĩka. Though thaa ici no ũkorwo ũkĩrĩa wega, no ũkorwo ũkĩrĩa wega, no kĩrĩa already ũaccumulate rĩ, no nginyagia twambe tweherie, nĩgetha ona warĩa wega rĩ, ũhote gũikara ũrĩa ũrenda. Koguo mũndũ ũrĩa already nĩ mũnene rĩ, twagĩrĩirwo nĩ ambe ũndũ wa mbere ambe a detoxify. Tondũ ona ũngĩrĩa wega rĩ, ũhana rĩrĩ nĩ ta njuge nĩ ta rĩrĩ nĩ ta thamaki. Thamaki ũmĩrute maĩ-inĩ mena gĩko, ũmĩcokie maĩ-inĩ mena gĩko. Mena Mena gĩko. gĩko bado ndũnamĩteithia. Koguo ndũnamĩteithia. Mũndũ ũyũ already ena toxins. Koguo no nginyagia twambe ũndũ wa mbere tũmũ detoxify. Twa detoxify rĩ, gĩko kĩrĩa enakĩo rĩ, kĩambe gĩthire. Hega we have he macani tũkoragwo namo mateithagia gũ curb appetite. Koguo ona ũrĩa nĩ kwĩ mũndũ ũkwĩra ndangĩhota gũikara atekũrĩa. Ngũhũthĩre. Ũcio nĩ niĩ. Nĩ waigua Kamonde ndangĩhota gũikara atekũrĩa. Ndikahũte. Koguo macani maya rĩ, ti hatirĩ bata wa ũthiĩ wĩkĩrwo atĩ kabaruni nĩgetha ũthimwo ũrĩa ũrĩrĩaga. Macani maya rĩ, megũgũteithia gũ curb appetite atĩ ũguo ndĩrakwĩra ũrĩaga rĩrĩa wahũta, nĩ ũkũhota gũikaraga ũtegũtinda ũkĩrũmarũma ũkĩrũmarũma ta kĩburi. Yes. Haya, he kĩrĩa he nyamũ ingĩ tũkoragwo nacio citeithagia kũ flush, ũguo ndaiga kũ detoxify gĩko kĩrĩa gĩothe kĩ mwĩrĩ. Biũ biũ Gĩkũyũ no ũigue ta kĩaragia ũru tondũ mũndũ eragwo anoretio nĩmo. Mawaru. It's very true. Tondũ wona twa kũ detoxify rĩ, mũthenya wa mbere rĩ, nĩ ũgũthiĩ kĩoro ta ndoo igĩrĩ. Honestly, yes. Wacha? Yes. Nĩguo na kĩrĩa ũkũruta rĩ, tau gaka nĩ ndĩraingĩra haha ngwĩrie ma wĩna ũthiũ mũthaka ũhana, no the minute wona waheo wanyua, you couldn't imagine, ndũgwĩciria kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩruta. Nĩ kĩndũ onawe kĩraima mwĩrĩ waku no nĩ ũraigua thithi nginya kũrora. Waheo The first Ndawa. session, the first session. Ndoo igĩrĩ ciĩ mwĩrĩ wakwa. Ĩĩ kana makĩria. Ndakwĩra meragwo nĩ mo rĩ, nĩ mo. He mũrata wakwa arerirwo nĩ ũgũta wa kũmatwara. Very true. Ũyũ nĩ ũgũta aigana. Nĩguo ti kũrumwo mũndũ akoragwo akĩrumwo. No the minute wona waingĩra programu-inĩ itũ rĩ, wona waekwo atĩrĩ, mũthenya wa mbere nĩ ũgũthiĩ, nona hengĩkorwo hena client wakwa wĩ handũ ũraigua, no atwĩre ma. Mũthenya wa mbere ũgũthiĩ kĩoro ta ndoo igĩrĩ. Na nĩ ũkũigua wahũtha. Ũkũigua ta ũragerera igũrũ rĩa matumbĩ, ũkũigua tu nĩ wahũtha. No kona ndeo nĩ ĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩa? Ĩshrinkaga. Ĩgĩthiraga. Koguo nĩmo maihũire kĩ? Mwĩrĩ. Maihũire mwĩrĩ. Rĩu warora rĩ, taguo no ngĩthiĩ kĩoro rĩ, nĩ ũkuona ũrathiĩ kĩoro ũndũ. Nona kĩ yellow, that's a lot of cholesterol ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Ũrathiĩ kĩoro nginya ũkĩ flash ũkona gũkũ kĩoro-inĩ rĩ, nĩ gwatigwo na kĩndũ ta maguta. Nĩ mwĩrĩ ũrĩa ũhana. Nĩ mwĩrĩ ũrĩa ũhana. So within the first 2 weeks nĩ njĩraga mũndũ rĩ, when you are on the program, within the first 2 weeks nĩ ũgũkorwo ũgĩte kiro o mũthenya. The first week nĩ ũgwĩka wega mũno, but by the second week he handũ hegũkinya mwĩrĩ ũgakinya to the plateau. That is ndũrate kilo, but No, inch wise maintain. you are getting smaller. And the minute wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tondũ nĩ tũgũgũtara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ, nĩ ndũngĩtũra gwakwa. Nĩ ũkũhota kũ maintain kĩrĩa ũgwĩka atĩa, ũkũ achieve. Wow. No tuhe namba yaku ndagĩtarĩ tondũ ikire kwĩhanda thaa 6 utupatie namba yako nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda kwaria nawe tarĩu niĩ no ngũbatare mũno ndo icio igĩrĩ ndĩrona ta ingĩkinyia 3 kidogo. No rĩu ndũngĩthondekwo na ũroke ndũgũkiuma mũno. Aca mũndũ nĩ andũ andũ me- Kana nĩ ithiĩ rĩmwe? Nĩ ũgũthianga we, koguo mũndũ endaga gũthiĩ at your free time. Kana weekend iria iroka. Aca, to nginyagia ũkorwo nĩ weekend. All my clients are working client, koguo tau ũmũthĩ waimĩra wĩra rĩ, ũhĩtũkĩre ngũhe. Waimĩra wĩra rĩ, ũthiĩ ũnyue, ũrore wanyua thaa cigana na ũgũikara ndagĩka cigana ũngĩkanjia gũthiĩ kĩoro. No ndambĩrĩria. Aca, nĩ ũkũhota gwĩka atĩ nĩ wathiĩ rita rĩmwe ũkaigua ũgathiĩ gatoo nuthu, gatoo kangĩ. Aya, mũndũ ũrĩa ũkwenda, ũngĩenda kũnjarĩria. Atĩ gatoo nuthu. Ũrahũthia gatoo nuthu. Nĩ kuga okorwo nĩ gĩa gũikarĩra he ũndũ ũgũkinya rĩu. Ũkĩre. Ũmbe rĩu. Okorwo nĩ gĩa gũikarĩra rĩ. He ũndũ ũkũruta kawĩra rĩu ũkore Inyuĩ mũtirĩ andũ a Ngai. Nĩ mũhutanirie na kawĩra. Tuone namba ndagĩtarĩ. Ĩkorwo mũhutanirie na kawĩra. Inyuĩ mũtirĩ andũ a Ngai tondũ mũtirenda ũhoro wa ma. Haya, na mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũnjetha, ah, athiĩ Nairobi no oe mbathi namba 46, aige aigĩrwo Chaka, aigĩrwo Chaka hau hena handũ hena KCB Bank, no bara ĩgũkĩra nĩ ekuona gate ya black yandĩkĩtwo na white Chaka Court. Tũkoragwo kũu office number 4. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 874 317. Njokere rĩngĩ, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 874 317. Kĩone Thengiũ ndagĩtarĩ. Mũno, na nĩ ndakena nĩ gũikara na inyuĩ. Kĩrĩa ngwĩka nĩ rĩrĩ, niĩ personally nĩ ngũka gũcera, na maũndũ merĩ matatũ tũngĩaria. Ah, na nĩ njũĩ mũndũ wĩna kabelly fat kau tũrarĩrĩria maguta macio tũrauga. Ona mũrata ũrĩa wa Kamondi, ona wona haha agĩtheka rĩ, nĩ aramenya ũrĩa ahana. Hena gata keho kendetwo nĩ Gĩkũyũ getagwo gata ga kĩrĩa, na kau no tũkũnina. Gothe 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 gothe, gũtirĩ nda njega. Ndũgũthira. Ndũgũthi ũranina tau tau nĩ ũkuona mũndũ wĩna nda akoragwo na mataĩri gũkũ thutha, akorwo hena manyama makoragwo gũkũ thutha na mũno nginyagia mathire. Aki daktari, mi niko na tummy, nitapata hiyo dawa aje? Niulizie doc nitafanyaje kitambu yangu, kitambi yangu iishe na nisikonde. Urona? Twĩkaga ũguo, wona watũcerera rĩ, he macini ũgũkinya. Macini ĩno wakinya rĩ, nĩ ĩkũnyonia wĩna maguta maigana atĩa Oh, mwĩrĩ. Cholesterol rĩu, eh? Nĩ gũkuonia cholesterol ĩrĩa wĩnayo, nĩ gũkuonia kana nĩ ũnyuaga maĩ kana ndũnyuaga, nĩ kũnyonia BMI yaku. It will give me so many things regard your body. Koguo nĩ kĩndũ tũkũrora nawe. Ona ĩheaga mũndũ mĩaka kũringana na ũritũ wake wa mwĩrĩ. Rĩu nĩ ũkuona mũndũ mũnene piũ nĩ akoragwo na mĩaka mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa enayo. Ĩĩ. Thank you. Karibu. Asante sana. Nĩũcoke nambia na ihenya. Haya, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 874 317. Thank you. Karibu sana. Asante Nĩ sana. ndakena Etagwo ona Nelly. gũikarania na inyuĩ, mũrĩ andũ a goro. Arĩria Neli, mũthikĩrĩria, nĩ tũĩ nĩ ũgũteithĩka, no thaa ici tũkwamba kũingĩra kũrĩa metha-inĩ ya mohoro nĩguo twamũkĩre maya ma thaa 6. Good afternoon, gũkũ nĩ kwa Ino. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũheana taitũ cia mĩgũnda kũrĩa ikĩrĩ itũra rĩa Wayani kũrĩa Shanzu. Minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Mombatha, Mohamed Hussein Mohamud, oigĩte matanyĩte kũrĩkia mũbango ũcio kwa ihinda rĩa wiki 2 ciũkĩte. Hamwe na ũguo, oigĩte matanya mao nĩ kũheana taitũ makĩria ma 30,000 mbere ya mwaka wa 2027. Mũgwanja ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratumenyithia. Aikari a itũũra rĩa Wayani mwena wa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu nĩmekũgunĩka na ũheani wa taitũ cia mĩgũnda thutha wa thirikari ya kaunti ya Mombatha kwambĩrĩria mĩtaratara ya kũheana taitũ kũrĩ aikari aya. Kutoka 1991 to date, almost 35 years tujapata title deed. Changamoto nyingi ambapo tumepitia ni kwamba tumekuwa na elected leaders during all those time, all those period, na kuna kiongozi yoyote alitupatia title deed. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Mombatha nĩwe Mohamed Hussein Mohamed oigĩte kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ aikari aya nĩmegũkorwo mahetwo taitũ ciao. Minista akiuga maratanya kũheana makĩria ma taitũ 30,000 gũkinyĩria mwaka wa 2027. Ya hapa kuwaonesha ile ramani na vipi plot zao zitakuwa, sababu katika scheme kama hii lazima kuwe na barabara, kuwe na mahali ambako watoto wataweza kucheza, kuwe na mashule. Lakini serikali hii imehakikisha imelipeleka haraka iwezekanavyo, na kwa takriban pengine wiki 2-3 watu wataweza kupata hati miliki zao. Amwe a aikari nĩmonanĩtie gĩkeno kĩao igũrũ rĩa mũbango ũyũ. Shukuru kwa leo kupata mkutano huu wa Wayani kulingana na kuwa tutapata total deed zetu. Tashukuru sana. Nashukuru gavana, nashukuru waziri, nashukuru maofisa wetu wote. Munene wake Maria Mapenzi ũrĩa nĩ mũnene wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Mombatha na akĩugĩte mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ ngũrani thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha. Kama serikali ya kaunti ya Mombasa tumeweza kuanza process kama hizi kule Changamwe, tumeweza kufika Chaani ambapo pia tumeweza kutoa title, na upande wa Majaoni ambao pia bado wodi ya Bamburi tutaweza kutoa title, na tutaweza kufika upande wa Likoni na zile sub county zingine. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. No aikari a wodi cia Gatina na Kabiro Dagoretti ya rũgongo nĩ matetete gwĩkũrũria kwa waki wa barabara ya Salim Road. Aikari moigĩte mwaka wa barabara ĩyo wambĩkirwo mĩaka 7 mĩthiru, na ona thengia wa kũheo mbeca nĩ thirikari ya kaunti ndũrĩ wagomana. Maroiga rĩu barabara ĩyo ĩtuĩkĩte kĩara, rĩu makĩenda mwako wayo ũrĩke nĩguo gũthengia ihũba cia gĩko iria citetwo mwena ũcio. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩacerete mwena ũcio na akamũkĩra makaya ma mũingĩ. Waki wa barabara ya Salim Dagoretti ya rũgongo warĩ na itanya rĩa kũhũthahũthia ũkui na mĩthiĩre ya mũingĩ wadi-inĩ cia Gatina na Kabiro, no ĩndĩ ona thengia wa gũkorwo ĩgĩthukĩrio kĩgĩna ndĩigana gũthondekwo, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria kuma kũrĩ mũingĩ. Barabara ĩyo ndĩrĩ yathondekwa karibu mĩaka 7 rĩu, na ĩkoretwo ĩ thĩna mũnene mũno tondũ tũtikoragwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ yanjĩrĩrue Chapi Drive gũkinya Renjo Maria barĩa bakuhĩ na niĩ bambĩkaraga na ĩgĩtigĩrĩrwo bau ũguo. Rĩu kũu kũngĩ kuonthe gũtirĩ gwathondekwa kinya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ twĩcĩ mbeca nĩ irutagwo wa mwaka financial year, kila financial year no kinya mbeca ciĩkĩrwe barabara rĩno, na kinya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kũrathondekwa barabara ĩyo. Mũingĩ ũrĩa ũtũmagĩra barabara ĩyo ugĩte ona thengia wa gũikia mahoya wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari matigana gũthikĩrĩrio, rĩu barabara ĩyo ĩkĩgarũrwo kĩara gĩa gĩko na gũcokia ũthii wa na mbere wa matũra maya na thutha. Jina langu ni Grace Akinyi. Hiyo takataka imefunika njia ambayo iko access to children wakienda kwa shule ya Muslim Primary. 7 years ijatengenezwa, waliweka maram lakini wajatengeneza. Wanasema tu kwa public participation na pesa ilikuwa allocated na tuoni ikiendelea. Na sasa hii takataka tunashindwa ni ya nani? Kwa nini serikali watoi? Kila siku tunaandika barua tukirudia. Na rĩu moretie thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũcio na ihenya to barabara-inĩ ya Salim no nĩ nginya barabara-inĩ ya Gitanga ĩrĩa ĩkoretwo na thĩna o ta ũcio. Tunaandikanga petitions za kusukuma mambo na hiyo takataka angalau iweze kutolewa pale, kwa ukiangalia hiyo takataka mahali pale hiko kwa barabara ya Gitanga Road imefanya hata hiyo barabara iharibike. Ile kitu ingine pia kuna zile magonjwa hiyo takataka inasababisha. Zile barabara zote zenye ziko Kawangware hazijakuwa sawa, pia naweza omba serikali itutengenezee. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM kuma Kawangware Dagoretti ya rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nyeri, are you ready? Yes, Galana Energies rĩu nĩ tũkinyĩte kaunti ya Nyĩrĩ na tũgakorwo harĩa hetagwo Kenyatta Road. Jumaa ĩno nĩ tũkahingũra kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maguta kĩa Galana Energies. Cemania na ithuĩ tũgĩkũnengereria mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki, kũgũithia maguta, fuel voucher, oro ũndũ ũmwe na lubricants. Tũkahingũra tene kosa uchekwe. Nyeri, are you ready? Rĩu kũu tũkaugaga tũguta tũtũ ti twa goro nĩ tũgũithie thogora. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega. Nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. The Drunken Master Gĩkonyore himself nĩ aragwĩtĩra Gĩkonyore Experience Murang'a Tour. Kana guoko kwĩra nĩ ũrirũ, nĩ umagia mũndũ ihũgo. Nĩ mũthenya wa Jumamothi tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven. Kaihũ gacangacangi gakorire wacio mũgũnda. Ihingo ikahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1000 regular na ciringi 1500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni, kũndũ kwĩna araika, warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Njogesho nake DJ Queen akũnengererie mix mwaki mwaki. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo. Ndũkanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Maguta tũu. Anyua tũmaguta tũu twoka wĩra rĩ, ũrĩũka ũkauga njĩtagwo waka, ũkanjĩra Kamonde tareke tauga tarĩkia Wakarĩndĩ njũke. Ũkamba kũguthũka. No ngagĩra. Ona mũthenya ndauma thaa 7. Wambe ũguthũke? No kũgĩra tũmaguta tũu. Na ndũgacoke Rĩu gũkũ. tũrenda Tũtirenda kĩoro kĩrahũthĩka nĩ andũ aingĩ tondũ nĩ ũgũtũnyarira nĩ ũndũ wa ũngĩ ũroka. Rĩu rĩ, mwega nĩ atĩa kũnyua ũtukũ? Wega nĩ atĩrĩrĩ, wathiĩ rũtha rĩ, ũtũhũthĩre. Hatirenda mũndũ e wĩra. Hatirenda mũndũ e wĩra. Nĩ ũndũ wa tũtoo twĩrĩ. Ũriugaga atĩ nĩ ihinda rĩa Gĩkũyũ, reke njũke. Rĩu ũgũtuĩka tarĩ mũgithi ũrĩtwĩkagĩrĩra nyĩmbo mfululizo. Ngaguthũka. Kana ũkanjĩra aria. No nona ndagĩtarĩ ũcio nĩ kĩonereria. At No, no, least we rĩ, no, no, rĩa- wamũrora rĩ, Nĩ flat. nĩ ame keep fit, nĩ ahana ũndũ Ti ta- ũcio arauga. Atĩ ti ta mandagĩtarĩ marĩa kwĩra Mũndũ akwĩra wa ngari arendia- cia Kawangware. Akwĩra ndawa ya kwerũhia magego. Ĩĩ, no we rĩ araria ũũ, magego maku nĩ magacu. Na macio make nĩ ma brown. Arauga atĩ kana atĩ ena ndawa ya mahĩndĩ no arũgamĩte nyitĩrĩire itĩ igĩrĩ. Akiuga, "Hĩ." Naumwa na mifupa. Naumwa na mafupa. Je, uko na shida ya nguvu za uzazi? No we ona ndarĩ mũtumia. Uko na shida ya bibi kupotea potea? Kama wangu alipotea. Na makoragwo makĩrigita mĩrimũ menayo already. Menayo already. Na matiramba kwĩhonia o Mati- ene. Ĩĩ, rĩu nona Eh? No rĩu ũyũ rĩ, ũyũ At least nĩ aronekana nĩ kĩonereria kĩa ũguo arauga. Na nĩ ũrageithio sana nĩ No kaĩ mũrĩtagwo. onawe ndũramabatara ĩ? Maguta? Ah, we. Nĩkĩ? We ũtagĩkoragwo. Ah, we nawe rĩ. Kana nĩ kuoha. Ndĩkaiyũrũraga na ritho. Kana nĩ kuoha. Ndiohete. Wenda kũnjĩra ndore? Atumia maoya namba ĩ nginya Esther D. Ai, Eh, nĩ moya? Eh, nĩ biũ moyete namba marenda gũka gũthondekwo flat tummy. Na nĩkĩ mũgiaga ũguo na ti mũrimũ? Ndũĩ nĩguo mũkĩendaga rĩu no nginya tũgĩikare ũrĩa mwendaga. Aca tũkiuga ithuĩ tugaga nĩ gasto. Aca ti othe. Gasto gatikoragwo ge kanene, gakoragwo haha thĩ, gakoragwo ge kanini kidogo. Ti atĩ ningĩ ũkona bũrũri wothe ũgagĩa hau nĩ store. Ti atĩ ningĩ ũkorwo igana karĩndĩ hau na nĩ andũ nĩ store ya kĩrĩa. Eh, atĩ hau nĩho atĩ nĩ gata Ĩna sto na mũthuri no arauma nja. Atĩ nĩ gata kaguo. Ũkarigwo nĩguo wĩna mũingĩ andũ arathiĩ kũmatha. Ti ciothe ningĩ mũtumia ndũkahenio. Gata ga kĩrĩa kaguo gakoragwo ge kanini gakoragwo haha rungu. Eh, na nĩ mũrĩ mwakonfamu nĩ ma nĩho? Ĩ makiuga. Nĩ kaguo. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio takwendagĩra wega ndarĩ kĩgenyo ona kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona gĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya ũrambu ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa ĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Gĩtawa Scrabble na Kidoli Koborio Karatina iracadiwa na Flax Collection atĩ tũrĩ o hamwe. Ĩnima. Kũrĩ ũkwendete ona mĩromo na ngoro thĩinĩ iyũire muku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke ũthekio menyage ti kwendwo igego nĩ rĩthekagia itimũ gĩkũra njoki nguo-nĩ mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa ĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Njoroge wa Ndũndũri ndũmĩrage atĩ tũrĩ o kuo na twĩ sawa matige meheme na wĩrage Maina K ĩwa Maina K bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa. Ũngĩarĩ ũiru ũrĩrĩmbũkaga atangĩenda kuona ũgĩtherema akenaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa ũiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire o ĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa ĩithaithe na rĩrĩa rĩrĩa ũkwaria ũgathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Jose wa Auto Empire ĩ the Volvo shop ngari no ndĩragĩra na wĩre ndarumwa Wanda Electricals ĩkũrĩa mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe. Wajiguĩra ũiru wĩguna nake wethara ironda cianda ciake Ngai ũkwenda gũkua tene nĩkĩ na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩhoyagĩra oro mũthenya oetereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa ũkwaria ũgathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Dr. Chris ũrĩa health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩgũkũrehera nyogo. Mtoto wa Kiambu wanja asali etagwo kanyani wĩhithe rũrũ thaa thita mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 20 mũciĩ ũtuginotana Inooro FM. Geithĩka sana Esther Du, geithĩka sana Mase Kariuki, how are you? Good afternoon. Tũgathiĩ Derby Place Karatu. Geithĩka sana mwĩtagwo Njoki Mũrĩgĩ, ndakuona Kate Mundia, salimika sana Soni Njogona, onawe geithĩka mũno Aliza mamake Bridge, na onake ageithĩke sana ntimwe kũndũ gwĩtagwo Facebook-inĩ Inooro FM hamwe na arĩa me mwena ũcio ndio hao wako hiyo kipande. Yes, yes, thank you mũno. Nĩ twamba kũmiuna. Aya. Tumetoka live eh? Eh, lakini tumerudi. Oh. Yes, akina Rachel Jenga wako hapa. Ore kuma tũkumĩte? Ĩĩ kidogo. Oh. Ũcio nĩ arehe thĩrĩ. Gathĩna harĩa kidogo. Kidogo, eh? Rĩu yathondekwo. Wame restart. Yes, Esther Du, Otieno, Otieno Kabro Aluoch. Kate Modia, Esther D, Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairũ. Recho Jenga nĩ twamuona Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairũ ona Sun City, Sun City wa Matara na njĩra ngũgeithie sana. Thank you so much geithĩka sana Sami wa Karura ka Munyaka ũraigua ũheanĩrwo pore kũrĩ family ya Joseph Jenga Kinyanjui kwa Wahunjũ nĩ matigĩtwo nĩ Jona Gĩthuku Jenga thayũ na wa Karura ka Munyaka na mathiko nĩ Aramithi tarĩki kana mweri 2 kwao Karura ka Munyaka. Na gũkũ kĩrĩa rĩ Kũ? Madagascar. Madagascar rĩ thirikari nĩ ĩrathirire. Nĩ Gen Z eh? Eh, nĩ ĩrathirire. President wao arĩ DJ. Oh. Eh, arĩ DJ. Makĩmũpromota? Ĩ, Baji wao. Baji wao. Rĩu arĩ baji. Ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie maũndũ maya. Ma Gen Z Ĩ, ma kũrũrũngana. ma Gen Z. Nĩ nĩ Kenya founder. By the way, Nĩo maronirie we are yangĩ. proud of our Gen Zs. Nĩo marambĩrĩirie, nĩo mambĩrĩirie. Ĩĩ. Rĩu mabũrũri maya mangĩ nĩ hĩndĩ marakinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Rĩu ona andũ marageretie gũtwa utucaini nĩ Nepal. Ĩ, Nepal nao nĩ Nepal nĩ maraigĩrĩire. Nĩ maraigĩrĩire. Nepal. He, Nepal nĩ maraigĩrĩire. Marathiĩ ũguo twambĩrĩire na Na gũkũ. Tũgĩthiĩ kũ? Hena Si Nepal bũrũri ndio ilikuwa ya kwanza, kuna ingine? Hapana, kuna ingine ĩtagwo ndũ. India. Ĩĩ, na bado harĩ ona angĩ tondũ ona America hĩndĩ bado marĩ na Mageretie ma Gen Z macio? Ĩĩ. Rĩu Madagascar rĩ nĩ maĩ na thitima. Nĩcio iratũma magome? Nĩcio iratũmire magome. Nginya thirikari, nginya president ũcio wao arauga atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ thirikari. Abutĩte othe? Aramabuta nginya ake arebuta. Nginya we mwene? Rĩu nĩ hĩndĩ marenda gwĩthondeka, methondeke rĩa kerĩ. Nĩ ma Gen Z gwa kana? Ma Gen Z kwanja marandĩka. O ũrĩa no no ũrĩa ithuĩ tumĩraga. O ũrĩa gũkũ maumĩraga. Na maski na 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 kĩrĩa na mabandĩko na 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 no maradimandi. Tũhũrai na maĩ kamũtarĩ na maĩ. Tũhũrai na maĩ mau ma ruo. Ũguo tu. O ũrĩa twekaga. At least by the way ithuĩ nĩ ithuĩ Mena manyuo. Ĩĩ, mena manyuo. Ah, tũtiakĩmonirie. Tũtiakĩmonirie. Rĩu mohĩgĩrĩire. By the way rĩu bũrũri thĩ yothe. Rĩu thĩ yothe rĩu nĩ ma Gen Z. Nĩ ma Gen Z. Rĩu marauga bũrũri wathũka Gen Z nĩo matiakĩonire Kenya. Ĩĩ, nĩ tũtuaga tũtionagwo. Rĩu matũkinyĩte no Nepal nĩ ĩrendete gũtwa outshine. Ĩ, Nepal, Na Nepal nĩwe maraigĩrĩire meciria. nĩ outshine. Matwaraga ngari mwaki-inĩ. No ithuĩ tũtiaumire tũmundĩte. Ndona tũgĩthiĩte wega. Nepal nĩ kũragĩrire kũu rĩu? Kũu rĩu nĩ ĩra overthrow ira. O Nepal. Ĩ, aca. Ah, Madagascar rĩu. Madagascar rĩu rĩ, gũtirĩ thirikari. Hwaĩ rĩu nĩguo kũratuĩkire. Matirenda DJ. Matirenda DJ. Rĩu DJ no araugire ma MP, ma governor mainũke nĩ megwĩtwo rĩngĩ. Rĩu kaĩ matirona ta megũcokio wĩra rĩu gũcaria ũngĩ. Andũ macenjetie, mathiĩ macenjetie mũno. Nĩ Rĩu wageithio nĩ youth, rĩrĩ. ehe, Oh. Rĩu nĩ youth kila mahali. Rĩu nĩ youth. Luka rĩ na Bena rĩ na chairman wa Kakaga rĩ makĩrĩ handũ hetagwo kĩa iria Gĩthũngũri. Kĩa iria Gĩthũngũri. Mena macaria wa Wairimũ na nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. Yes, nĩ twageithĩka. Manuel Wainaina Karatina University. Good afternoon Wakarĩrĩ, please geithia Kamonde na mama Agnes Njoki Kamanu etagwo wa Kamanu wa Kirere. Mũnjiristi original wa Subukia onake nĩ akũgeithia mũno. Joramu wa Gĩkomba ako ndani ya mitambo. Yes. PK wa Mzo kũndũ gwĩtagwo Dandora Phase 1 na Martin Karugo wa Kagwa the MC wa Mũting'oe na Kĩrĩma wa Zũgũnũi. Kĩrĩma? Kĩrĩma wa Thũgũnũi. Wa Thũgũnũi. Ah, Njeri wa Gathuri kuma Ndeia. Baba Jau. Othe maranjĩra ona Francis wa Kuku. By the way, Francis wa Kuku nĩ egũka TV. Oh. Francis wa Kuku anjĩrire ngũgeithie sana. Na njĩra matumbĩ wa mabatara rĩ. Oh, To ũmũthĩ gwĩka ũmũthĩ nĩ athakaga take. Ũmũthĩ nĩguo athakaga take. Mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet rĩ arakũria kana nĩ ũkwenda. Nĩngwenda. Arakũria ũrenda atĩa? Ya? Eh. Ya biũ? Turua njũrie ũguo? Amũnene to ũrĩa wekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndagĩtarĩ Kamau wa Raneti. Ah, ona namba-inĩ ya Wakarĩndĩ nĩ akinyagia. Mũnene. Namba-inĩ ya Wakarĩndĩ ndarĩ ũru, nĩ arehaga, nĩ ekũnengera. Nĩigire mũhoi no Mũhoi akĩnjĩra ũrĩa ndĩrenda. Nĩ ngũmũhoete. Ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Nĩũka Ũrĩa ngũmũhoete. wĩkaga. Ĩka ũrĩa wĩkaga mũnene, nĩ tũgũcokia ngatho. Kũhũrithia. Ta twĩre ũhoro wa Wingo. We go. Let's go. Hihi wĩhokagĩra ũ andũ arĩa wendete? No hete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru, no gũkuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrauma mĩhang'o-inĩ yaku, no gũkuagĩra tũindo twaku, hihi nĩ ũrabatara kũguthũkĩrio tũindo handũ, kana hihi nĩ ũrabatara gũtwarĩrwo twana twaku thukuru, gũtwarwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege, hihi nĩ ũrabatara gũtũmĩra mũndũ ka parcel gake na ndũrĩ na mũndũ ũngĩhokera. No rĩu kwĩna njĩra njega hũthũ thũrime ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũndũ ũrĩa mwega na mũthaka nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno, no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩ ha Play Store kana ha App Store, ũdownload Wingo, kuma hau ũregister kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. Wingo. Let's go. Thabarĩ citũ Kenya na kũraya na Kenya tũratwarwo nĩ View Travel. Nĩ ũkwenda gũthiĩ gũcera Mombatha, nĩ ũkwenda gũthiĩ gũcera Masai Mara, nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ ta Jacaranda Indian Ocean Beach kũu nĩ Kenya. Naivasha nĩ ũgũtwarwo kũraya na Kenya, nĩ ũgũtwarwo Dubai, ũtwarwo Cape Town na Singapore, Malaysia. Gũtirĩ handũ View Travel matakinyaga. Bata nĩ mahũrĩre thimũ magũbange na namba yao ya thimũ nĩyo ĩno: 0703254254. Ningĩ no ũmandĩkĩre SMS kana ũmandĩkĩre na njĩra ya WhatsApp kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ. Reke ũbangĩrwo kuma ũrĩa ũgũthiĩ, kana nĩ ndege kana nĩ self driver, macio mothe ũgabangwo. Angĩkorwo nĩ mũkawa kũrĩa ũrĩkomaga, View Travel magatigĩra nĩ magũbangĩra the best of the best na nginya mĩcokere yaku. Ũguo nĩ kuga anytime ũkwenda gũthiĩ gũcera, either mwĩta family, mwĩta arata, mwĩta couple, mwĩta cousins, macio mothe nĩ mũgũbangĩrwo na njĩra njega na View Travel. Na View Travel oro rĩngĩ namba yao ya thimũ nĩyo ĩno: 0703254254. View Travel, dream, explore, discover. Maĩ mobi mũthikĩrĩria, rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Kwandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩrutaga gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera maĩ mobi. Maĩ mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Ndũrabatara maratathi, referrals kana payslip nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu na nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 na iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire. wagĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ atĩ wetereire mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. Maĩ Mobi inakusota na kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Hũra namba ĩno star 531 hash. Ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe peke yake. Wĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number, namba yaku ya wĩra-inĩ kana namba yaku ya gĩbandĩ kana ya bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, kũrĩ ũtukũ, weekend ona kana mĩthenya ya thigũkũ, nacio mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau hau. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie na irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Maĩ Mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya. Hũra star 531 hash oro rĩu tũgũcota. Maĩ Mobi, njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ igaga thiri ciaku. Maĩ Mobi. Quick cash bila drama, uko sorted. Viusasa muthikiriria, riu ni marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela cia rũthiomi rĩaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka kĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra oro mũthenya, ciringi 500,000, na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill number ya 724177, 724177. Namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, tondũ o ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgaterebo Betting Control and Licensing Board. Yes. Shopping itũ tũreka na Citizen Duka. Wacoka weka shopping yaku ũkeherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ. Kiuma gwĩka shopping yaku, oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgera citizenduka.com kana download app ya Viusasa, ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona nduru. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre nao Citizen Duka makũrehere o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake. Citizen Duka is the home of discount. Umesalimiwa na Muhea wa Maina. Nĩ ndageithĩka sana, njĩrire nĩ Ĩĩ. ekũgũra ranji. Oh. Mũhĩa. Oh. Augire ranji nĩ yake. Ngũire. Tũtigetange. Hena andũ gũkũ ingwĩraga magĩkũgũrĩra ranji, mũndũ akwĩra nĩagũkũgũrĩra ranji na njĩtĩkie. Kure. Aca, he mũndũ ũngĩkwĩra nĩagũkũgũrĩra ranji na njĩtĩkie. For example? Tarĩu mũturi wa mũira ekwĩra nĩagũkũgũrĩra ranji rĩ, Ĩĩ. it is okay to believe. Ĩĩ. No ũmenye nĩakũgũra. Ĩĩ. No nĩ wona mũndũ wetwo Mũhĩa, mũndũ wetwo ribiri, no iyo nĩangũrĩire iria. Ndũgĩtige kũmũgweta. Ndige kũmũcambia. Eh, twambe ũndiru na ũyũ. A ũyũ rĩ. Mũhĩa rĩu. Iyo ribiri nĩangũrĩire karia. Ũmenye. Na ti kũhatithia. Aca, ti kũhatithia. Wageithio nĩ rĩrĩ mũndũ wĩtagwo Otieno Cabro Oluoch. Nĩ ndageithĩka sana. Ona Sean Mwasingure mekũrĩa live-inĩ Inooro FM. Ona ũrĩa njaruo maiguire gĩkũyũ. Nĩkĩ maraigua? Ona kuga mũndũ wetwo Otieno nĩaraigua kĩrĩa. Ĩĩ, ndĩraigua kĩa. Nĩaraigua gĩkũyũ. Ĩĩ, niona ndakiona andĩkĩte na gĩkũyũ. Daniel Warũĩ arauga ũgeithio sana. Nĩ ndageithĩka sana. Otieno Cabro Oluoch, nĩ gĩkũyũ ũraigua? Kana nĩ arĩa me live-inĩ ũrenda? Na of course ti Kamode. Ya, si ndio? Ĩĩ, ĩyo nĩ ũhoro wa ma. Mm. Ĩĩ. Ngageithio nĩ Lilian Ibaca. Ndageithĩka. Arĩ o kuo. Arĩ o kuo. Ageithĩke mũno. Salimia watu wa Gĩturu. Esther Ndui aranjĩra ngeithie andũ a Gĩturu. Mageithĩke sana gĩta wa Tarubo, Susan Mase Kariũki, Kate Mũndia, mũgeithĩke inyuothe. Na ũmũthĩ nĩ mwatinda na thayũ. Wanjirũ Ann, inyuothe mũgeithĩke sana. Thank you so much. Thaa 6 mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 32 oko nĩ kwa Inooro. Njĩtagwo Wakaresh. Na niĩ ngetwo Kamonde. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 6500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa wifi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ũkenerere ũthii wa ndege ũrĩa ũkwagĩrĩire kũringana na mĩbango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Ngaĩtha gwata ĩngũgwatithie kũhe kiugo rĩagĩre ta kothi kwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩ kĩruma gwatogwatĩrĩirie ĩno menye atĩ ingo imwe tũraga na mũbira na ndĩrĩ aingĩria ĩkorwo nemwe kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuma no Ngai woma. Kwĩrũgano njogo yoragia ũgakĩarĩ ũi ndũrũme thĩnjwo ageni moka metire ngũkũ nĩguo ũranyenjera nĩwe ũkũgwa ũkĩone kũrũrio ĩ matinoru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ uthi ciaku ũi ĩnyaga iting'ũ makarĩa kuire agetha ngemi ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Okorwo ndaraga ĩ kanua gaku kuma ũmũthĩ tumia ndaragenja kwĩraga andũ ta ũrĩa wanandeithia ndeithia andũ anyu niĩ ndĩ na andũ aitũ rwano citũ ciĩ rũĩ mwanake na gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga Nairobi ĩno tuokire gũcaria waremwo nĩ ndũgũ tiga njukũ ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Mũndũ athebeaga ĩkĩrĩa arĩte mĩario yaku ĩroiga ndũnyendete na nĩkĩo hoyaga ĩyakwĩhune ĩgaciara matho kĩonaga njĩka na njĩka nĩ yage ũrũrũ ũkundagia ngaita na irĩ ndũrũ ũkanyenja icigo ĩnjũĩ kwenja yaku ya kĩigano kĩenjwo nũũ ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Nĩguo. Baza oka etagwo Joseph Kariuki wa Kiarotara Mwanzo Boys Band. Rĩu rwĩtagwo no Ngai woma. Good afternoon. Akĩrĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa kwendia indo, kipindi cha lala salama. Sasa na mũgwanja tigĩtie dakika 22. Igua. Ah. Oh God. Thank you, thank you so much. Githaa gĩkĩ tũkiumĩra mũthikĩrĩria tũkĩrĩkĩrĩria kĩmotho left salimika sana John Gacero wĩkũndũ gwĩtagwo Ngarariga mwena wa Limuru, Julius Murega Nyĩrĩ town, asante sana. Ibrahim Mudongo wĩkũndũ gwĩtagwo Kinari, thank you. Philomena Nthenge wa Ithaga, hata we salimika sana. Mwagi Jena wĩkũndũ gwĩtagwo Canada, uko ndani tena sana. Good morning. Etagwo Charles Awanyo Ikegeta, Charles Geitheka, Benson Maina wa engineer Aburo Pipeline na thank you muno. Mwangi Mereze ndakona Pascalina Mwagi na Boro Joela wĩkũndũ gwĩtagwo Machakos, we tunde na njĩra njega ona wegeithĩka sana. Naomi Mwagi, Julia Wanyeki, Mato wa Kikuyu Gatune na Shegeka nene, asanta. Julia Ziboga na Timore mtoto mzuri, asanta. Julie Wanyeki na Masekarioke Sansete Sansete, mso good girl Mase Wamboi, asanta. Muge wa Alkarao na Patrick Mwangi wa Boi wa Kahogoine, Betha Shege wa Gasharage gita wa Tarbo na Dennis Evans Kidero, asanta. Mwangi na James, thank you muno. Lineta Thufei na Anita Kamau, Lesha Gates, thank you muno. Triza Nasha na Shalona Gathoni, thank you. Gatogi Msafiri Bonanda kwana Alice Karetai kana Kiretai wikundo gwitagwo na nyuki geithika Juma wa Gatondo Kipipiri, hata uko ndani. Mainaji minda kwa na we mutambo-ini John Suzy Boy, hata wewe salimika wa mase wa Kamwangi ngũgĩnda kuona ona we ũrĩ o gũkũ. Ona Recho Ngigĩ, Recho Ngigĩ rĩ. Oh. Anjĩra ngũgeithie sana. Nimesalimika sana. Recho Ngigĩ ithe tiwe arainire rwĩmbo rũrũ rwa kĩrĩa option Plan 1, plan A. Plan A. Ĩĩ nĩ anjĩra ngũgeithie sana. Nimesalimika sana. Anjĩra nĩ atwendete sana. Thank you, thank you Recho. Yes, yes. Njĩrageithio nĩ mwĩtagwo Dorcas Waithira, John wa Kahedimeni, Henry Mbugus, kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba Gĩcici, na Sifira Njoki Gĩthua, kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ, Johana Amocono kũu nĩ Kinare, Charles Wanyukia Gĩtaũ, kũndũ gwĩtagwo Kiambu Keno, asante sana. Nyĩrona mwĩtagwo Benson Maina wa engineer. Ndakĩrĩ engineer town Kĩrangobu. Yes, Nĩ yes. ithuĩ athikĩrĩirie nĩ gĩthaa kĩa ranji gĩkĩ, tuoe thimũ igĩrĩ. Yes, tuoe thimũ igĩrĩ twambe Tuchukue simu mbili. Yes, yes, yes. I hope you're on. Na nĩ ũrageithio nĩ Cirũ. No. Cirũ Kang'ang'a. Oh. A Susan Kibe, Stano Maina, na Alicia Recho Njoki, Thank you. Victor Immaculate Kimani, othe maranjĩra nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. Na Joseph Gathiu from Nyeri Gatito, Chris Dan nimekuona sana from Nyeri County, Kenyona present, that is all, Otieno Aluoche aranjĩra kodani sana. Asante. Magaithĩke sana. Thank you. Good afternoon. Wakalande. Eyo. Wana attention wa kĩgogo-inĩ. Haro. Haro. Wĩ mwega? Nĩ wa kĩgogo-inĩ tata nyere geithia kamandera uĩ. Nĩ ndageithĩka sana mũnene. Tamaka nĩ ũrarengeka. No nĩ ndĩrakũigua wega ta wega. Ĩĩ. Ĩ gũkũ nĩ kwe. Ĩĩ. Nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Ĩĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Wa Njohi. Thimũ ya Wanjohi ũmũthĩ nĩ yamũreti Mũndũ ndanahamba down. harĩa hambaga. Ndakamake. Ĩĩ. Is no worry. Ndakamake na ndakainaine rũciũ no mũthenya kana rĩngĩ igĩrĩ o rĩngĩ tondũ akĩrĩ oho. Andũ ndĩrona ĩkĩhutia na haha nĩ Cirũ. Cirũ tahutia na hau ũrahutia. Hena handũ Cirũ arahutia na hau. Tondũ James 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 Oren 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 ti mama. Olen Mo Wangari. Ũcio mũndũ Mama ũngĩ. He. Nĩ kũ rĩu ĩ sawa mũnene. Nĩ wa kĩgogo-inĩ tata nyere. Ĩĩ. Nĩ gathimũ karĩa gaukanjanaga mũno. Ĩĩ. No rĩu ndĩta wa gũthiĩ na ũgeithia brother hau Kamandũ na nĩatũkenagia rĩmwe nĩatigagĩrwo nĩ referendi kiugo agatũhe wega wega. Ĩĩ nĩ ngũmũgeithia. Ĩĩ na referendi ageithio mũno kamũturu wa mũirũ nĩtũmwendete mũno nĩ gũtũrathima wega. Nĩ tũkũmũgeithia. Tũhetũke na ndagĩtarĩ Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Patrick nginya mũndũ ũgwĩtwo Panaro Wainaina arĩ o harĩa Karatina University. Nĩguo. Na mũthuri ũgwĩtwo Njaigure Mathu arĩ o harĩa mwena wa Gaithuri. Othe nginya Ngũnjiri wa Generation College arĩ o harĩa Cikute na Maina wa Magũrũ arĩ mũciĩ mere atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Moke haha tũikare Inooro nginya Rute watwara na Njeri Mbemba nĩ wa Kigogo-inĩ wa Karĩndĩ Kĩhiki. Thank you so so much wa Njohi. Hey. Ya wa Njohi ikaraga ĩ stand by. Hello. Haro. Eh, Ũhoro waku? mwega biũ. Tũraria nau? Ũrathi na Njogu Mũhũhũ. Njogu Mũhũhũ e mwena ũrĩkũ? E mũrera Ndaraca. Ehe. Na ndondire mũthikĩrĩirio wega. Ĩĩ. Nĩngeithĩirwo akarĩte hau mũno. Niĩ ndĩ chonjo. Eh? Mimi niko chonjo. Na mũtũtwaraga wega mũno. Na mũcoke mũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Ĩĩ. Njũgũna mena mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo. Asante. Thank you. Thank you. Ingĩ ĩmwe itigo? Ingĩ ĩmwe. Karia na andũ atatũ eh? Yes. Very nice. Yes. Ah. Ĩyo ĩngĩ. Hey, wakarĩndĩ. Ĩyo. Mwega kana? Niĩ ndĩ mwega twĩhana kamonde gakwa. Ngeithĩria Kamandai. Nĩ ndageithĩka sana. Ĩyo nĩ Kaburago mwena wa Matara ĩ. Ĩĩ. Reke ndigeithie wa Beni mwena ũrĩa wa Karanga ĩ. Ĩĩ. Yote ngeithie mũtungatĩri wakwa Charles Ndugĩre mena Pastor Anthony. Ĩĩ. Na andũ a Matara na macambĩki mothe ngĩmendithĩria mũthenya mwega na nĩ ndakena mũno. Ĩĩ nĩ sawa sawa nĩ twakena ona ithuĩ geithania na mwena ũcio. Nĩ thengiũ nĩ mũratũtwarithia wega tũgakena tũgacanjamũka. Geithia Ah, kĩhiki gĩ chonjo. Asante sana. He mũndũ he mũndũ ũngĩnegena? Hatirĩ mũndũ ũngĩnegena. Ĩtũtia matambũra wega. Twamatambũra. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩa mũico. Kĩa macambĩki sugu. Ĩĩ. Aro. Ona volume ĩrĩa ĩkĩrĩte rĩ. Ekĩrĩte arenda kwĩigua. Ndarenda gũtwarĩria ta kwĩigua. Mr. Man, Mr. Man yanjĩra ngũgeithie. Aya ndimwĩrĩgĩte. Mr. Man ye haha ngani Mwĩrĩgĩte mũgithi Friday. Atĩ wakarĩndĩ nipe namba ama nĩku. Namba yangu. Nĩ kuku. Ndũrĩ Mr. Man andĩke ĩno. Aca nĩ rĩrĩ. O ngwendaga kũmũhe namba yakwa ti yakwa kwendaga. Ndiũĩ nũ ũcio ũretia. Ngwendaga kũmũhe na mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na bata nayo. Mĩheane. Heana namba yaku. Nĩ Nĩ ũndũ wa mũndũ akĩrĩ ũngĩkorwo- 0723 Ehe. 7 Ehe. 09. Heana namba yaku in case he mũndũ. Heana namba yaku in case he mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria. Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Heana namba yaku kahora. Mĩcokere kahora nĩ ũndũ wa mũndũ ũtanaigua. Menyera mũndũ ũnyitĩte thimũ yake andĩke. Ĩ heanai. Ndakĩandĩke mũthikĩrĩria kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ ithatũ mũthikĩrĩria 0723 Ĩĩ. 709. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtwĩra nĩ atĩ cira ũrĩa ũrahotometie woyani wa makurutu mbũtũ-inĩ ya borithi gũthengio. Arutani a JSS kuga marenda mahũranio na ũrũgamĩrĩri wa mathukuru ma mũthingi na atungatĩri a makanitha ma kĩroho gũtetia mamwe ma mendekithia ma kũramata ciũngano cia mahoya. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. The Drunken Master Gĩkonyore himself nĩ aragwĩtĩra Gĩkonyore Experience Murang'a Tour. Kana guoko kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo. Nĩ mũthenya wa Jumamothi tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven. Kaihũ gacangacangi gakorire wacio mũgũnda. Ihingo ikahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1000 regular na ciringi 1500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna araika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Njogesho nake DJ Rick Queen akũnengererie mix mwaki mwaki. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo. Ndũkanatire. Kosa ucheka ukose. Kosa uchekwe. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ũrĩ weyũria kĩũria ũgethekerera ĩĩ ũkeyũria na nowe ũreyũria na wangari gwetha anja ũkaga. Kengũrie kĩũria, nĩ ũrĩ wekora njamu-inĩ ũgĩtwarithia ngari na njamu yahingũka wageria gwetha kĩrĩa gĩkũrehete njamu ĩyo ũkaga na ũkaga. Maita maingĩ nĩ marĩa ithuĩ ene gũtwarithia ngari tũtũmaga kũgĩa na njamu nĩ ũndũ wa wĩyendi witũ ene na mwĩtĩo, tũkĩenda kuonania ũrĩa tũĩ gũtwarithia ngari na kwaga kũrekera mũndũ ũcio ũngĩ aingĩre barabara kana oime. Tũgagĩkora tũhinganĩrĩrie ithuĩ ene nĩ ũndũ wa wana na ũrimũ witũ. Wĩ kũingĩra barabara gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũheana gĩtĩo barabara-inĩ, tondũ nĩkĩo gĩtũmaga tũthiĩ barabara-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, twage gwĩkĩra njamu na twĩtheme mĩtino. Nĩ wega waingĩra barabara ũtige kwĩrĩrĩra oro we mwene, no ũrĩrĩre ona ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Ĩ nĩ ũĩ ona ũngĩthiĩ ũrũgame handũ weterere mũruna waku ahĩtũke, handũ hau ndũngĩnina ndagĩka 2 no sekondi cigana ũna, ona ndagĩka ndĩkinyaga, ũkona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ athiĩ nawe nĩ wathiĩ, barabara nĩ yaikara ĩ theru na tũtinahinganĩrĩria. Rekei tũheane itĩo nĩguo tũranwo na njamu barabara-inĩ citũ. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Better. Rwĩmbo rũrũ nĩruo latest kuma kũrĩ Rachel Ngigĩ, rwĩtagwo Plan A. Akĩrĩ thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 6 peke yake. Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ e haha. Yes. Good afternoon, my brother. Good afternoon before evening. Nĩ twakena nĩ gũkuona, karibu sana. Ona ithuĩ nĩ twakena nĩ kũmũkora. Ĩĩ. Ĩni. Tũtirakĩringa bote bote. Ah, bote bote nĩ ũndũ rĩu rĩ, bote icio rĩ, bote bote nĩ mũrageria bote bote. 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 Bote tũikarĩire. Bote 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 mũgĩkomithia ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi. Na watho rĩ, Munyaga kahũa, reke ngwĩre. Ngwĩre. Rĩ, na matukũ ma tene rĩ, wenjithagia njuĩrĩ ũguo kamonde enjetwo korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twathomaga primary rĩ, wahũragwo igathĩ harĩ koimĩra. Mũndũ ahũra na wahũragwo mũtharaba. Ĩni. Eh, Na ũkĩrĩra na warĩra ũkĩenjwo ũkagũthwo na magathĩ. Ĩni. Ithuĩ tũrĩ o area. Eh, mũrĩ o gũkũ? Eh, nĩ mweka wega. We nawe karibu Yes, sana. but kuna musema kweli atasema kama mko area. So you might say here you are around but you are not. So No, ithuĩ tũrĩ o area. Mũrĩ o area, We mũrĩ ega. need it, eh. Thank you, ndĩ mũkenu mũno. Thank you. Mũno makĩria. I can see you are still guessing. Yes. Na karibu. Guessing what? You are still guessing Guessing what? about Los Angeles. What about Los Angeles? Los Angeles is a place in Javine. Ehe. Yes. And Tũtiranyita wega, mũtungatĩri. Eh, thoma t-shirt yaku ũrĩa yandĩkĩtwo we, tiga kũnjĩra ndũranyita. Eh, kamonde. Nĩ mũretu atĩ Nĩ America. Nĩ America. Atĩ nĩ America. Bote bote nĩ rarehe thĩna nginya mũndũ nĩ areriganĩrwo atĩ nĩ harĩa mũndũ athiaga ũkanĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ Simon Kamonde, Simon Kamonde, na hĩndĩ ĩyo wĩ hau na ndũramenya nĩ woretwo. Kamonde uma gũkũ thina sana twendi. Maheni. Kai, Eh, oi. ndona toro Mũraithe- mũnene. Ona ndona nginya gĩburana Ndona- na rĩthũ. Ĩ toro. Ona maitho rĩ, na na gũkũ maithe Kamonde gũtikĩrĩ na ngonda cia gũcuhia maitho ũguo nĩgetha ĩkamahinga. Ng'aragu. Ĩkũnyitĩrĩra ũũ na ngonda. Ng'aragu. Ahotie. Aya, gũtirĩ aya. Ĩ ng'aragu. Mũnene ndũgĩthake tawe ũmũthĩ na tokorwo twauga mĩtambo-inĩ. Eh, aya mũrĩtaga andũ mũnene mũkarĩa Aca, hĩndĩ ĩrĩa mũrenda nĩ kũrĩa. No thĩ aca, tũkũgathĩrĩria. no thĩ gũtirĩ kũgathĩrĩria mwagathĩrĩria. Tauga nĩ ũgũraga. Ai, eh. Tauga you are blessed na wĩ mũndũ atĩ mũndũ ũramenya ũngĩtia ranji na ndakũrie kĩũria. Ingĩmwĩra ũmũthĩ nĩ mweri 30 rĩ, na mũrĩ arĩhe rĩ. Tia ũtangatha. Thikĩrĩria, see you tomorrow.